ciukaine no hena ng'ombe ingĩ nacio cirĩ oro kuo bũrũri-inĩ he ng'ombe ĩtagwo Jersey ĩkongo kanini kang'ombe nako nĩ kairia na ng'ombe ĩngĩ ĩtagwo Guernsey icio nĩcio ng'ombe breed iria inya kuma hau ũrĩ ng'ombe ingĩ ciũkĩte ingĩ ciretwo Fleckview ingĩ cire ya nginya ingĩ ciũkĩte rĩu thutha ũyũ no rĩu ici ciothe kĩrĩa kĩho bata rĩ mũno thaa ici kĩrĩa mũndũ ararora nĩ iria riuma rĩra mwe rĩigana atĩa rĩu andũ makĩrora iria rĩ makahĩtia kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo butterfat maguta marĩa me iria-inĩ rĩu ũguo so nĩ ũkora ngota ng'ombe tũramĩta Fresians ĩna iria rĩingĩ no butterfat yayo rĩ ĩthĩ koguo ona ta andũ arĩa marathondeka indo imwe ta yogurt kana iria rĩrĩ rĩngĩ thiagĩ mekwenda iria rĩrĩ na butterfat ũgakora rĩu ng'ombe ta Jersey na Guernsey butterfat ya igũrũ no production yayo rĩ ĩthĩ ona no rĩu twagĩrĩirwo kũrora bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ aingĩ mararora ũingĩ wa iria ona rĩu gakĩona andũ rĩu maragemia mwena Fresian na ng'ombe yake ya aca no icio nĩcio irio ng'ombe mũno ciũĩkaine kahinda-inĩ gaka ũguo nĩ twaigua ng'ombe to ng'ombe tondũ nĩwakĩmenya nginya kũrĩa kũrĩ aingĩ nginya iria ciĩtagwo tũkaria ndongu tũkaria ndongu nĩ ng'ombe iria itukanĩci cigarũranĩtio ng'ombe nĩ yarĩ ya tene ya iguku igacoka igekata ikagarũranio na ng'ombe ĩno ĩkuo rĩu gakĩona mũndũ akĩgire ng'ombe hau na ndĩngĩkĩmũteithia rĩu rĩrĩa ũragĩkama ng'ombe yaku no gũkũruma ĩrakũruma tondũ kamaga ng'ombe wĩna ndo harĩa ũragĩkama ĩragwĩtwo Siri ĩragamba Siri rĩu gakĩona nginya ona ndĩrakĩihũria 15 igĩrĩ gakĩona ũhoro ũcio ti ũhoro mwega otherwise kĩrĩa kĩagĩrĩirwo thaa ici rĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makinyitĩte ũhoro wa ũrĩithi kana ũhoro wa ũrĩithi wa mahiũ and mainly rĩu ta wa ng'ombe as a business wanyita ũkamenya atĩ nĩ biacara ĩngĩkwandĩka ona yandĩke mũndũ ũngĩ ona ũrĩa kũu gwaku mũciĩ so hau nĩho rĩu tũrenda arĩmi manjie kũmenya it's a business tondũ ũrĩa mũndũ ũngĩ arathiĩ akahingũra nduka yake o toguo nayo gathiĩ ũkoe ng'ombe-inĩ ciaku ĩkanjia gũkũra at the end of the day nĩ ĩrakũcokeria kĩndũ ndĩgagũtigia oro ũguo rĩu hau nĩho tũthiĩte tũbundithĩtie arĩmi tukimeraga let it be a business ndĩgatuĩke no kũiya ũraiga ng'ombe so ng'ombe to ng'ombe aca na noguo ningĩ ona tugaga ona ndume to ndume aca nginya ndume no mũhaka ũrĩthura tondũ ũkĩenda ng'ombe njega iria rĩ no mũhaka ũrĩgĩa na rĩrĩ na ndume njega so maũndũ macio nĩmo marĩa tũkĩaragĩria nĩgetha rĩrĩ arĩmi na arĩa maratũthikĩrĩria manjie gũkorwo na conception meciria mangĩ merũ ndagĩtarĩ no twende kũmenya hihi tofauti ya ng'ombe cia iria rĩa kienyeji na rĩrĩ rĩngĩ nĩ ĩrĩkũ kĩrĩa gĩkaga rĩ nona rĩu ũtũko ndakwĩra kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore andũ mararĩithia kagombe nĩ kamũgarũro rĩu koguo yaratara andũ magĩtwo ta ũrĩa tugaga tũgagĩthiĩ mũcemanio wa mũnandũ takĩrĩ ng'ombe rĩu nĩ arenda gũgĩthiaga mũcemanio no rĩu no ariumĩra kũngĩra arĩa mena ng'ombe mũndũ ũrĩa ng'ombe nĩ ekumĩra no at the end of the day ũrakora nĩ gũkũrĩa ĩrakũrĩa ndĩragũteithia ũgakaba ng'ombe ũgĩthĩnje kana gĩikare oro hau ũgakĩmĩenderia mũndũ wa nyama rĩu kĩrĩa kĩho rĩ iria no mũhaka rĩkorwo nĩrĩo fact hena mũndũ ũrĩa araithia ng'ombe cia nyama ũcio akamenya meciria make amaigĩte kwĩ nyama nawe ũcokete maku nĩ mairia koguo nĩ ũrenda ng'ombe yaku ĩrute iria na koguo rĩaruta iria rĩ nĩ iria rĩkũhota gũkũrĩha no tuga rĩ atĩrĩrĩ nĩ rĩkĩgũrĩre ng'ombe ĩno irio nĩ rĩkĩmĩgũrĩre nĩ rĩkĩ maũndũ marĩa me kũu ũguo nĩ hota gũkĩmũrĩhĩra thitima na maĩ na ĩcoke nawe mwenyewe rĩ nĩ gwĩka atĩ nĩ gũkũrĩha that's what the business is no ĩrĩa wangora maku nĩ ma nyama reke tuge nĩ ma nyama koguo tũrĩithie ng'ombe kĩ nyama nacio tondũ icio cirĩithagio ũndũ tofauti ya nyama nĩ kando na ya iria nĩ kando wanyita so hena meciria marĩa ũkorwo wĩnamo focus maku ũmenye biacara yaku ndĩmĩerekeirie mwena ũrĩkũ na yakwa ndĩmĩerekeirie mwena ũrĩkũ no ndũgaikare gatagatĩ nĩ ũkũra nĩ wagweta kaũndũ ka mwanya mũno atĩ ũrĩithi wa ng'ombe ya iria na ng'ombe ya nyama nĩ tofauti hihi tofauti nĩ ĩrĩkũ tofauti nĩ rĩrĩ hena indo iria ũrathiĩ ũkĩmĩheaga na no ririkana ota rĩrĩa tauga at the end of the day
ino ng'ombe ya iria ri uramihe kurutira iria na ino ng'ombe ya nyama ri uramihe nigethe ungikoka kumithinja ri ni igakorwo ina uritu uri agirire at least urore ati input kana maundu mari wikirire ri ni iraku ni manini ukira mari gakuhe the output the input ni nini ukira output ni ki riria ngamithinja ndimiendie ri ni kanjokiria mbeca ciakwa iria njikirite hau the same mwena wa iria riria ngendia iria ri ndendia rita 5 ri nicikota kugura ng'ombe no irio nicikota kumihe cumbi nikota kuriha ndagitari ona ndamwita so macio ni mwagire ukorwo gika at the end of the day kana mwisho wa mwiri wa ikara thi urore kana indo icio ni cieka ati kaingi ng'ombe cia nyama ri kiria turoraga ri ni ciikire uritu ko tuciaga more of energy irio cina cia kumiteithiriria kuongerera nyama ciongerere mazo ya ng'ombe urituhe mwena uyu ngiturarora indo cina a lot of protein na cina minerals iria cigumiteithia ikiate irute iria na nikio riu anga dairy nona he kindu meta intense ni kuwa turamirithia na gikiro kia iguru ukira ng'ombe ya nyama ya nyama ndikira no maundu maingi tuingire urikuine makiria tukirora murimi uyu wa ng'ombe ya iria nigetha twende kumenya hihi ni makinya mariku abatie gukorwa agitacukia hari ureri-ini wa ng'ombe teyo ni njiraga andu kaingi na ngera nginya aria marenda kurithia he maundu maingi maria wagire korwo ukirora uyu ria atiriri ndaingira kurithia ng'ombe cia iria ni tondu wa gitumi kiriku ndinajia kurithia ng'ombe ya iria ni tondu wahu ni ararithia kana neighbor ni ararithia na ndironire ni anjia kurithia no we wina kioneki kiriku so he maundu maria agikorwo kamba yo kamenya breed yaku breeds ici da tondu ndera ng'ombe ya iria ri kugura ko kana nguruta ko wanyita niguo na ndoya kwina history njega ya ng'ombe eno tinyaje kurehe ng'ombe aje kundia muhuko tondu ntuonaga kaingi kuri mundu kugura tondu ni bena ng'ombe ri kugura ni guthi kugura ng'ombe hau uguo na nduramenya ni makinya mariku ekitete oire kiria kireho kina bata muno ri kana kiria kina kitogire ko tugiciria ri mundu uyu urarithia ng'ombe ya iria ri ni ki onete wanyita niguo so uhoro wa ng'ombe cia iria ri ni njira andu aingi atiriri etha ng'ombe kuringana uri uguteithiririo ni ndagitari waku kwi maundu maingi maria wagire korwo ndagitari waku akikuonia ino twamigura ri twamigura kwi murimi ena intention iriku ena bata uriku wanyita mundu uyu amiedia ri amiedia ng'ombe ino tondu ni ari ndwaru kana amiedia ng'ombe ino tondu ni ndaremwo ni kumirithia na tondu we ni wendia ri we waremwo ni kurithia nie ni nguhota kumirithia wanyita ni we no waremwo yako unyendeirie tondu ina thina kugo he mataro maria tuheaga kugo wa mbere no mwaka wa mbere uheo mataro maria magirire nigetha uteithiririo wanyita uheo mataro nigetha uteithio ngioka kuiga then ucoke wiuria atiriri tondu ndenda kuiga ng'ombe ri ndina irio cia kumihe kwi majira nyingi iria turithagia ng'ombe nacio wa mbere he ng'ombe ungimirithio mige kundu twimitaga zero grazing wanyita tomiga zero grazing kuga ati no mwaka ngorwo ndina irio cia kuigana sawa kugo ndinarehe ng'ombe ndukarehe ng'ombe tondu kuona ng'ombe njira mundu atiriri ng'ombe ngiuma umuthi ni ndiramienda ri no ngumigura wanyita na ni ngumiona ndimirehe kiugo no irio no mwaka ngorwo ndicietheire irio in advance mbere kugo no nyambe ngorwo ndina irio na ndicige cigateithia ki ng'ombe so irio no mwaka ukorwo ina cio ucoke urore atiri tondu ndarehe ng'ombe ri ni maundu mariku maria marigiceirie itura ri no ko nginya ona gugutirithagio ng'ombe no ta ukirehe ng'ombe gicagina kana tauni ndukirehe ng'ombe ukiga tu tauni tondu na me no iri kiruta kioro ugigitwara ku tondu ni thumu ni ugithukia environment kwi maundu maria wagire ukorwo ukirora uguo nacoke uria atiri tondu ndarehe ng'ombe ri ndingienda ndagitari ndimurutaga ku tondu ndarehe ng'ombe ri mairi ni kuri itura riri kana ndathi kumiga kundu gutari nginya mai ndoga kumitesa so maundu macio mothe ambe gwika consideration nigetha waje then we uria tiri tondu ndamirehe ri ngumirithia na njira iriku ndere kurehe ng'ombe ngumiga zero grazing kana ngurehe ng'ombe ndimiohaga na mukota uria
maitũ ohaga ng'ombe na ndakaigua akahũrĩra gĩkĩngĩ hau nja akahũrĩra gĩkĩngĩ hau ũguo ndagakĩigua maitũ itũ etagwo atahie kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Njoro no korwo nĩ arerorera agĩithĩke so he kana ũkũmĩrehe hau ũguo tondũ kwĩ maũndũ njĩra nyingĩ cia kũrĩithia ng'ombe no ũmĩrehe ũmĩige zero grazing no ũkĩomĩohage na no ũmĩrehe kĩndũ twĩtaga semi intensive nĩ kuga nĩ ũrĩmĩrĩithagia hwainĩ ũkamĩrehe ũkamĩka atĩa ũkamĩhe mahuti kana he ĩrĩa kũmĩrekereria ũrĩmĩrekere ũmĩrehe kĩ hwainĩ so hena ya kana ĩyo tũmĩtaga ya paddocking nĩ kuga atĩ wĩna kaguo karĩa ũrĩmĩrekagĩrĩria koguo no hoe na ĩrĩkomaga kũu kana semi intensive ũkamĩrekereria ũkamĩrehe zero grazing hwainĩ ũkamĩhe mahuti kana zero grazing fully atĩ nĩ mahuti tũrĩmethaga tũkamĩrehera kĩ hau ũguo so all those resources kĩndũ kĩa mũico ndĩ na mbeca cia kũgũra ng'ombe thaici ng'ombe cia iria ciĩna goro no tige goro nĩ kũringana na ũrĩa tondũ rĩu rĩ ndiĩ kwĩra rĩu nĩ biacara koguo atua kũrĩithia ũrarĩithia ng'ombe kĩ biacara sawa so he maũndũ macio mothe nĩmo ũgũthiĩ wĩciragia nĩgetha tũteithie arĩmi arĩa tũrenda matuike no ũrĩithi wa ng'ombe nĩ mwega na nĩ mũhũthũ ũngĩkorwo wĩharĩirie na nĩ watũhe maũndũ ma bata mũno tondũ kaingĩ nĩ rĩrĩa kũrĩ icagi-inĩ tũroraga ng'ombe na maitho tũkona ĩno gati njũru na ũkaya gũkorwo nĩ wagũra na yanja ningĩ gũgĩkũrehera thĩna ndagĩtarĩ hihi no maybe mũrĩmi ũratwĩrora nĩ wende kũmenya nĩ ũteithagĩrĩria mũndũ kũgũra ng'ombe ĩrĩa njagĩrĩru thengio hau kĩrĩa twĩkaga rĩu ta ithuĩ ona karatani na ndagĩtarĩ aingĩ arĩa makĩrĩ kuo mũrĩmi na nĩ njĩraga arĩmi kaingĩ ũngĩkenda gwĩka atĩrĩ nyitana guoko na ndagĩtarĩ ũngĩkenda kũrĩithia nyitana guoko na ndagĩtarĩ tondũ kĩndũ kĩa bata rĩ he kĩndũ gĩkũyũ thikũ ici marauga na nĩ Gen Z irauga atĩ hene nĩ ũgũthingwo hena andũ thikũ ici kwĩna broker ciothe cia kila kitu koguo nĩ ndendia ng'ombe yakwa na indakora nĩ ndendia ng'ombe yakwa ndũĩ ndũramĩendia nĩkĩ akwa ndamĩendia 40 kana 50 ĩndũ ndigũkĩmĩendia na tondũ ndamĩendia rĩ ndũramenya ndamĩendia gĩtũmi nĩkĩ tondũ angĩkorwo ũrenda iria na niĩ ndĩrenda iria rĩ no mũhaka njĩke atĩa no mũhaka we ũkĩendia ndũkendia kĩrĩa kĩega no mũhaka ngatigwo so nĩ njĩraga arĩmi nĩ tũteithagĩrĩria na njĩraga nginya ona arĩmi ũngĩkenda gũthiĩ kũgũra ng'ombe rĩ nyitana na ndagĩtarĩ na ndũkanerwo okorwo ng'ombe ĩyo ĩna ihu okore ndĩrĩ wanyita na nĩ wenda irio na ng'ombe ĩna mbegũ rĩ ndũĩ na goro tondũ nĩ wetereire ngona na mweri ũmwe rĩ ko nĩ weterera mĩeri 8 angĩkorwo na mĩeri 5 rĩ nĩ weterera mĩeri 4 tondũ ng'ombe ndĩgĩciaraga thutha wa mĩeri 9 so nĩ wega ũkanyitana na ndagĩtarĩ nĩgetha agũteithie mũthure ng'ombe mũthure mũrore tũmĩta characteristic indo iria ng'ombe agĩrĩirwo gũkorwo ĩnacio cigũka ĩgũteithie igakũhe iria ko ndagĩtarĩ ena bata mũno na nĩ ndeithagĩrĩria niĩ kũrĩ gwitũ Mũrang'a na to Mũrang'a niĩ anga nĩ thiangaga kũndũ kũingĩ ndĩ Meru ndĩ Naikuru tũgĩteithĩrĩria na arĩmi na arĩkia kũmĩrehe nginya ona gwake kana ona arĩa maragũra mena ng'ombe nyingĩ ona kwa mĩgũnda-inĩ tũthiaga nĩthiaga na ngamateithĩrĩria kana ona mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria ngamwĩra haha nĩguo twagĩrĩire maũndũ marĩa mothe twaria rĩ nĩ ndeithagĩrĩria arĩmi nĩgetha meke atĩa mahote gũkinya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire ndakanore nĩguo ora rĩ ndakanegwatia ndagĩtarĩ koguo nĩ tũkoragwo twĩna ũrata na arĩmi o ta ũrĩa tũtangĩhota kũgũra ngari hatarĩ na makanika no nginya arĩ ũka kũrorera injini kana nĩ njega rĩu makanika wa ng'ombe nĩ ndagĩtarĩ wĩ ũrata na ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ mũgũtwarana wega mũno ndagĩtarĩ mekuona nĩ megũteithia koguo wĩna bata rĩ no kwaranĩria anyita namba ya ndagĩtarĩ nĩguo nĩ mwathiĩ karũgendo kega ndagĩtarĩ hihi ng'ombe njega ya iria rĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta kilo cigana hihi kana lita cigana ũguo cia iria tuge ng'ombe njega rĩ athiire akuga atĩ direct atĩ kũruta lita cigana tugaga atĩrĩrĩ rora ng'ombe kĩrĩa ũkũmĩhe kaingĩ nĩ ndĩmeraga nĩ ng'ombe kĩrĩa ĩkũruta nĩ kĩrĩa ũkũmĩhe nĩma na mũthũngũ agĩcoka agĩtwĩra atĩrĩrĩ garbage in garbage out wanyita ingĩtuĩka ndĩheaga ng'ombe mĩramba rĩ na he mũgũnda ndĩrathiĩ ndikũmena no ngorwo marathikĩrĩria ndakũrĩo makĩhe ng'ombe mĩramba na nĩ ng'ombe cia iria gũtirĩ kĩndũ ciĩruta wanyita so ng'ombe
irio to irio na nä njå nä tå gå kinya hau å guo arä tå rä ithia tå kä mabundithagia tondå na passion yakwa må no nä hä ndä ndabundithia arĩmi ũhoro wa irio wanjå ria kä ria kä ng'ombe agä kå ruta iria rä igana atä iria rä rä a ng'ombe agä kå ruta rä nä å mä thimä re å menye kä rä gä othe å mä heire no amä he ndä miri ya ciringi 500 no amä he ndä miri ya ciringi 200 nä anyua maä at the end of the day nä yagå tigä ria baida no anyita koguo taratä rä ndamä he ndä mil ndamä he cumbä ndagä tarä nä okire so angora ng'ombe kå ruta rita 10 rä rita ici 10 nä cikåhota kå rå gamä rä ra irio ici anyita but an ideal ng'ombe gå tirä ng'ombe mori tugate especially mori ya gå ciara ya mbere ndegä korwo ä kå nyihiria thä wa rita 20 ciara rita rä a mbere 20 liters na hau nä ho tugaga atä rä u kuma hau ä gä thiä tå mä taga iciara rä a kena rä a gatatå lactations iciara rä a kena rä a gatatå nä yagä rä korwo ä gä kå he o githi ä kä ongagä ra niä nä njå he må gå nda ona å må thä arä mä gå thä no wa mä gå nda ä rä a ngoragwo ngä mä rora mena makä ria ma rita 40 45 nginya 50 harä ng'ombe ĩmwe ena ng'ombe ĩmwe arakama ng'ombe ĩrakamwo maita matatũ ng'ombe kaingĩ tũ hena ng'ombe ta ici ciraruta iria rĩingĩ rĩ no mwaka ũmĩkame rĩngĩ maita merĩ kana maita matatũ koguo ũramĩgayania mũthenya mathaa manana ko he hĩndĩ ũrĩkama nginya ũtukũ nĩgetha o ũrĩa ĩraruta iria nayo ũgathiĩ ũkĩmĩheaga irio so mori ingĩgũkinyia rita 20 menya wĩ biacara-inĩ hihi ndagĩtarĩ wetha nĩ ĩkoragwo ĩrĩ factor ya ng'ombe ya iria rĩrĩa ĩkũruta na hihi angĩkorwo nĩ factor nĩ rĩera rĩrĩkũ rĩega wetha nĩ kĩndũ kĩmwe factor he factors imwe tũthiaga tũkĩroraga kũrĩa ũraiga ng'ombe yaku ng'ombe nĩ ciaffectagwo nĩ kĩndũ twĩtaga heat stress kana cold stress he kũndũ kũmwe kũhehu mũno ũkora nginya ng'ombe ĩyo ndĩreka atĩ ndĩngĩruta iria kana kũndũ kũngĩ nakuo nĩ kũhiũ makĩria ng'ombe ĩyo ndĩngĩruta no nginya iria iria ĩrarĩa ndĩngĩhota gwĩka atĩa ndĩngĩhota gũcitũmĩra nĩgetha cihote kũruta iria so weather nĩ korwo nĩ mataga mũno na especially ng'ombe ici cia Holstein Friesians nĩ ciendaga kũndũ kũhehu ũgĩthi mwena na gũkũ Meru ta kũndũ kũngĩ ngora ndĩna mĩgũnda thiaga ngĩmaroragĩra rĩ am their consultant mĩena ũcio rĩ nĩ ũkora ng'ombe icio it's a bit cold kũndũ kũu ũguo rĩ ng'ombe ya Friesians nĩ ĩrutaga iria wega na nĩ adaptaga wega gũkĩra kũndũ kũhiũ no ngora nĩ ng'ombe ta ici ingĩ the same ũgĩthiri mwena wa Limuru nĩ ũkora ng'ombe icio cia Friesians nĩ iraruta wega tondũ nĩ kũndũ a bit cool gũkĩra ng'ombe ici ingĩ nacio ng'ombe cia nyama rĩu tofauti nĩ ũcio ciendaga kũndũ kũhiũ tondũ nacio ciendaga kĩndũ dry ciokaga mũno irarĩa nyeki ĩno nyũmũ nacio nĩcio ciendaga rĩu athi most of the Laikipia ũthi the other side of Kajiado and Narok kũu nĩ ũkora ng'ombe cia nyama na nĩkĩo ona mwena ũcio nĩ tondũ wa rugarĩ the weather factor those animals tingĩgangwo nĩ ng'ombe cia iria rĩ they citirutaga wega mũno especially mwena wa Laikipia na kũu the dry area and the Narok and those other sides so weather nĩ playaga a big role kumenya ng'ombe irio kũiga nĩ wagweta weather na nĩ wauga kũrĩ ona factors ingĩ nginya kũrĩa ng'ombe ĩrĩ hihi ng'ombe ĩbatiĩ gũthondekerwo handũ hahana atĩa ng'ombe ta ĩyo ya iria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ environment ĩyo nĩ ĩrasuit ng'ombe ĩyo he kĩndũ kĩa bata mũno twĩraga mũrĩmi na niĩ ndĩma-emphasizaga mũno especially tondũ kaingĩ nĩ tũkoragwo nginya na ithomo he kĩndũ gĩtagwo cow comfort no toguo njikarĩte haha ndio no njiganĩire tondũ nĩ handũ comfortable koguo nginya ona ng'ombe yendaga handũ comfortable kũmĩiga ndoro-inĩ ti kũmĩiga ndoro-inĩ twĩkaga ũguo ke ngwĩre ũrĩa ng'ombe ĩikaraga ng'ombe gũtigĩ na mathaa 24 nĩguo ng'ombe yagĩrĩirwo korwo ĩgĩkoma mathaa kuma 16 mathaa 16 ng'ombe yagĩrĩirwo korwo ĩkomete nĩguo thĩinĩ wa mathaa 24 rĩ watigia mathaa maigana no mathaa 8 ĩtiguo nĩguo tondũ 16 nĩ marĩa yagĩrĩirwo korwo ĩkomete mathaa 4 rĩ ng'ombe yagĩrĩirwo korwo ĩkĩrĩa harĩa kũrĩa tu na mathaa maya mangĩ nĩ ma kũrũgama wanyita mathaa magakinya mothe 24 sawa so mathaa marĩa maingĩ rĩ nĩ harĩa ĩrakoma na kaingĩ nĩ ũthiaga ũgakora nginya ona ng'ombe kũndũ kũingĩ kwĩna rũcoro kwĩna rũrua rĩu ng'ombe ĩyo ona ndĩngĩhota gũthondeka nginya iria tondũ nĩwagĩrĩirwo gũthondekera make sure that hĩndĩ ĩrĩa kiugũ gĩaku rĩrĩa ũraka nĩ kiugũ kĩega
tutirera andu ati magure migeka kana andu ungihota ino migure mathia tuira cow mattress no irenda handu he comfortable no migire nyeki no migire gatiri ga soft ati mathaa maya mari 16 nreke ngwira waku mathaa maci 16 ri nimo ng'ombe ikoragwo igithondeka iria ti mari iraria kugo tukenaga ni ona ndingienda kuigua ati ni urokiria ng'ombe rĩrĩa komete reke ikome hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩracokia ithagumia na rĩrĩa ĩracokia ithagumia rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩkoragwo ĩkĩruta ĩgĩthondeka iria so kiugũ kĩa ng'ombe nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ dry kiugũ gĩtarĩ na heat stress ti gĩkuhĩ na ti kĩraihu mũno tondũ wagĩkuhĩhia nĩ kwagĩa na rugarĩ wakĩrehia ningĩ nĩ kwagĩa rugarĩ nĩ kwagĩa heho nĩ wanyita and then nĩ gĩkorwo gĩ kũndũ gũtarĩ na rũhuho tondũ ng'ombe nacio nĩ ciaffectagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo rũhuho koguo na rĩrĩa ũraka ũkarora kana kwĩna rũhuho rũroka rũingĩrĩte kĩ kwĩ ng'ombe-inĩ icio wanyita then harĩa ĩrarĩra reke hakorwo nĩ handũ hatheru gũtirĩ mũndũ ũtendete handũ nginya ona ng'ombe ũngĩmĩiga handũ hatheru nĩ ng'ombe nĩ yaikara ĩ comfortable good hau hena bata mũno ati ona we ũrĩa ũkomaga handũ hega mwĩroreri wa Kameme TV ona ng'ombe yaku wĩtĩkĩre kome handũ hega rĩrĩa nĩ producer wakwa twambe tũhũmũke oro hanini tũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũraihu gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra nĩ hũmũka Kameme TV. Our future light on the African sky. We know the kingdom's home. By your right on the African sky. Great is Nairobi, this is the invited one and all. The K24 presenting the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park. Make the date and will be late this Saturday, November 22nd, 2025. Get your tickets. It's gonna be epic. Give me a one away. When we are united, we'll be so strong. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Eco on. Killer game in a matter. Reconnect now. Dial *423#. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Jumamothi mwezi wa November Kameme FM na Kameme TV tukanyitirira mathaga maitũ tũrakũrehera Big Voices Festival Harrier Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival ikarumione Samido, Iyani, A-Rose, Prince Inda, DJ John Funme, Steve Rogers, DJ Dipool, Ben Soul, Joyce Wamama, Washkawa Mushedo, Wajiro Wawaya, MCs ne Jugush na Sekjen Goni Waboita. Hoigerane 2000 Hora tigiti kuitokera *826 *46#. Big Voices Festival. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrakũrehera ũrĩmi wa ndare kana strawberry na gũkũ nĩ thukuru wa JKUAT Juja County ya Kiambu. Mũmera wa strawberry maĩ nĩguo ũhũthagĩra maingĩ mũno, especially hĩndĩ ĩrĩa matunda mambĩrĩria gũciara. Matunda macio matunguhagio nĩ maĩ. O ũrĩa rĩranyua maĩ wega noguo makoragwo me matungu, na ũrĩa matunda strawberry ĩrĩ ndungu rĩ noguo ĩrĩ nje, noguo ĩrakinyia quality ĩrĩa yagĩrĩire. Shadrack Giant
hindi ria wa mikuria ona ikinyirire ni gutuika ni athie thoko shelf life ya Shada Giant ni koragwo i njega to ni thiaga 5 to 6 days. Shada Giant F1 ni ukuhota kumi harvest for 3 good years continuously twice per week. Icio ciothe to mbeca uragitara. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũthome na tũmenye umithio wa itunda rĩa strawberry kana ndare. Amwe hato kũrĩma nĩ kũrĩma gũkumia. Twacokereria mirereri wa Kameme TV tugithii na mbere na ndereti itu muthenya wa umothe twariria uhoro wigie urimi wa ng'ombe cia iria tugiteithĩrĩrio ni ndagĩtarĩ ũhĩgĩrĩire mũno makiria Dr. Nelson Kariuki agathie cukuru na agathomera ti ndagĩtarĩ oro ũguo. Ndagĩtarĩ ni watũtarĩria watwĩra ng'ombe ibatie gũkorwo igĩikara handũ hega nigetha ihote gũkorwo ikĩruta iria. Tũteithĩrĩrie rĩu kũmenya irio iria ng'ombe ya iria ibatie gukorwo ikiheo irio mithemba iriku. Okay. Nĩ thengio wahu nĩ tondũ wa kĩũria kĩu na gũtirĩ kĩndũ nyendete passionate ĩyo tohoro ta mwena wa irio. Okay. Yo nĩ ũkoragwo ngoro-inĩ yakwa mũno tondũ ng'ombe njugaga breed ĩrĩa twathiĩ na gũthura ng'ombe na gũteithĩrĩria mũrĩmi rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ egũteithĩka na tũmũteithĩrĩrie na one ng'ombe no ndũĩ no ũrehe ng'ombe na ũcoke wage kĩrĩa ũkũmĩhe. Koguo kiu nikio nyendaga muno guteithĩrĩria arimi na aria turacemania nao na guthomithia na nĩ ngwĩrire tuthomithagia nginya ũhoro ũcio. Ng'ombe he indo ithatũ kana ithano tuga nĩ ciagĩrĩire kwĩ ng'ombe. Okay. Kwa mbere he kĩndũ twĩtaga irio ciĩna energy. Energy nĩ indo iria cigũthi cikĩmĩheaga hinya. Koguo mwena wa energy tuciĩtaga those are the indo iria ciĩna roughage ciĩna kĩrĩa kĩra ng'ombe ĩrarĩ gĩkamĩhũnia. So icio nĩ irio ici kĩndũ kĩmwe. Gĩa kerĩ nĩ kĩndũ twĩtaga concentrates. Concentrate rĩ kana supplements nĩ indo iria ingĩ ciĩna protein. Okay. Those are the proteins so ndihana tũheire irio ciĩna energy na rĩu tũka kũmĩhe kĩndũ kĩna protein. Tucoke kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ nĩ vitamins. Vitamin nacio ciĩna bata nginya ona mĩĩrĩ-inĩ itũ cirĩ ona bata mũno. Gĩa kana nĩ kĩndũ gĩtaga the minerals macumbĩ tondũ he tũnyamũ tũngĩ tũnini tũtĩtaga the micro and macro elements tũrĩa tũtaroneka gũkũ irio-inĩ tũrĩa tũratũma ng'ombe ĩtie mbegũ tũrĩa tũratũma ng'ombe nginya thigira ume tũrĩa tũratũma nginya ng'ombe ĩyo ũmĩone nĩ ĩracaina wega tũnyamũ tũu tũnini rĩ tuonekaga cumbĩ nacio twĩtaga minerals na kĩndũ gĩa kana nĩ maĩ ya gatano sorry akwĩra indo cigana indo icio nĩcio ci cia bata mũno koguo rĩrĩa ũrahe ng'ombe no maka indo ciothe cikorwo ciĩkĩ ciothe ci hau na ti atĩ nĩ ũgũgĩkĩoyaga kana gate gĩkĩ nĩ energy ndakĩoya tondũ nagĩthiĩ ngone ta energy tuge ira supply nĩ kĩndũ ta tega maize jam rĩ harĩ na ka protein kanini angora he nĩ kĩndũ kĩngĩ ta porridge harĩ na ka protein kanini cio cikorwo ciothe itukanĩtio ciothe no mwaka ũhe ng'ombe nĩgetha ĩke atĩa ĩhote gũkũra na gwĩka atĩa na gũruta. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ tuga no mwaka ũkĩhe ng'ombe irio rĩ hena maũndũ mana kĩrĩa heaga ng'ombe ũrahe ng'ombe irio nĩ tondũ wa kĩ. Wa mbere nĩ tondũ wa gũkũra. Assume gacaũ kau nĩ gaciarwo ĩto mwaka kanjie gũkũra no nginya so nĩ ũrakahe nĩ tondũ wa gũkũra. Kambe kaume harĩa thĩ the growth itself nĩgetha gacoke gakinye handũ ha gwĩka atĩa ga produce. Kwa mbere kamba nĩ gakũra gacoke ningĩ gakinya handũ gĩkwanjia gwĩka atĩrĩrĩ produce nginya ona iria na ningĩ he kĩndũ kĩngĩ twĩtaga reproduction no maka ningĩ gake atĩa gaciarane ĩtiguo so maũndũ macio mothe no maka tũgakorwo tũgĩciria meciria-inĩ maitũ tũrahe ng'ombe ĩyo nĩ tondũ wa kĩ. Wa mbere nĩ tũrakĩenda ng'ombe ĩyo na ĩgĩikare ĩ muoyo wake twakĩenda ĩgĩkũre na produce na gĩkĩ atĩa ĩgĩciarane wanyita so maũndũ macio mothe no maka tũgakĩrora tũkĩmabalancĩte nĩgetha ũkĩhe gacaũ irio ticio irio ũkũhe nyina
tondu nyina nayo ni rakenda we maundu meri yo ti gukurera akora yo turenda iki atia irute iria exactly okay so macio mena bata muno so indo iria cio ndakwira twacoka haria no makaria tunga farafinji no makatumenya turamihe nyeki turamihe thara na indo ici ingi na ke ni ngwirire irio to irio na mahuti to mahuti nginya ta guku gwitu Murang'a ni ukwahe mahuti metagwo nginya maruru maruru ni andu marana manjohere tondu uguo tiguo no mekuo na ni ukora nginya andu ni maramekira mahe mburi mangi ni ona mararengerengerwo ng'ombe kana nginya miramba no nyita kiria so irio no maka tubacirire ng'ombe no tondu ng'ombe tugire no maka tumihe kiria igatucokeria twamihe kindu kiuru no gigutunengera the garbage in no gigutunengera no tome kindu kiega no gwika atia no gigutuhe so hena bata muno ria turahe irio turore indo ici ingi kugu ukiiga ng'ombe utore unjirire ndina thara ndina mabebe ni ngota kuthondeka ngonita kindu ta silage hairio wau makoro irio kia cia kuhe ng'ombe ni githomo giko gikinene atuthia tugitwara gutariria arimi kahora nginya gikaingira thiini atho ni njuno tureka twari horo wa irio ri hau niho passion yakwa ikoragwo i muno nigetha tumataririe kiria kiagire ko ng'ombe kiheo nigetha hota gukurutira ki iria ona ya nyama nikiagire korwo iki nigetha gakurutira ki nyama njega okay anyita na kuringana na uria rathi na mbere gututariria ndagitari ndirona no uria ndagitari wa mundu ukaga gatwariria na agatwira ati uria uramenyerera mwiri waku kiria uraria kiu nikio wonaga exactly na uguo mwiri waku ukura kuringana na kiria uraria koguo ng'ombe uramiringithania ota mundu ng'ombe no ta mahiu no ta mundu kiria uramihe no kigeka ati no kio gukuhe ni horo ama okay reke twende kumenya uhoro wigi supplements iria njagiriru cia kuhe ng'ombe iria okay so supplements ri otoda kwere iria kurehe na component icio ithano no toge kuga atiriri ati supplement ino niyo kuhe ng'ombe nigethe kurutira iria okay riria tureka kindu gitagwo feed formulation ri ka nutrition tondu tigika ni thondeka andu nginya irio ri ni ndimeraga kiria wagire korwo gitukania tukaga the source ya indo ici niki angwa ni ta energy ri gatombe tucokeri ya njoke kiuria angwa ni ta giki njugire source ya energy ri source ya energy rauma kuri kiini okay wa mbere twambire twamihe mahuti haria kon tumiheire thara tumiheire silage tumihe mbembe tumiheire mahuti maria mangire twinamo no indo iria tukanige twaje gu supplementing ng'ombe ri turame irio ci rich in carbohydrates aga carbohydrates ici turame gicira uma kundu witagwo kigiro gitagwo maize germ tukame pollard cirama ginya kwi brani tukame irio icio nicio supply ki energy okay tugacoka tugoka other supplements indo iria cikume protein agone protein source ya protein ni mithemba mingi hena cotton hena sunflower hena soya hena canola so icio ni nyingi riu riri urenda guthondeka irio ni nigetha uhote kumi balance ri indo ici nicio tuoyaga toguthi haria agrovet-ini ati urumirwo hana ndakurumira soya ndakurumira cotton kana ki asa cina ithimi hena ithimi kina kio kukwira githomo kini gigo gikinene nigetha tukinengera ng'ombe ri turamenenga kindu gitagwo balanced diet okay onyita koguo energy na protein na vitamin ciothe cituikite ki balanced okay na nikio tacoka unjire atiriri gitumi tondu no ko nginya gicagi-ini kurithagio no ngure nginya na gwitu keno no kurithagio kwina irio cimwe ciina goro niguo na ingi cia raithi anyita ciothe ci nduka-ini etiguo macumbi mekuo ma goro na ma raithi niguo anyita ku ni hara na ciothe cithondeketwo wakora mucumbi uyu kana irio ici ciina indo ici ciothe cio no karigo ni irio cia kambuni ino ciina goro ukira kambuni ino ingi ana uguo ri koguo ri wi murimi uri wa ng'ombe ri iguturumaga ri urathi ukagera irio cia raithi ni gagutiga gukuruma nirigwita kaundu so
rĩrĩa mũndũ arenda gwĩka atĩrĩ eta mũndũ ũrĩa wĩna ũgĩ ũcio nĩgetha kwĩrĩ atĩ rĩrĩa tũrathondeka irio rĩ oya gĩkĩ kĩigana ũũ na we gĩkĩ kĩigana ũũ nĩgetha hote gũcitukania wacitukania rĩ ng'ombe yaku nĩ ĩgũkũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire na ngwĩciria tũrĩ o hau ndagĩtarĩ tondũ he mũndũ ũrerirĩria atĩ no akorwo na namba yaku nĩgetha ũkiuma haha ona no agĩkũhũrĩrie ũmũteithĩrĩrie namba yaku nĩ ĩrĩkũ namba yakwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kariuki Nelson yakwa nĩ 0722 23 6764 ngwenda na menyita screen nĩ ĩroneka ĩyo nĩ rathi hau ũguo nĩgetha twaranĩrie nawe ũnjũrie tũranie atĩrĩrĩ ũgũteithĩka atĩa so ndaracokeria ndĩmĩoke nĩ 0722 236764 tukwaranĩria ndũmĩra SMS WhatsApp nĩ ũkũnyona na nginya ona thimũ yakwa ĩkoragwo on 24/7 nĩ hũragĩrwo nĩ arĩmi nginya thaa 9 cia ũtukũ na no ndeithie kũmateithia tondũ njuga agĩkũhũrĩra thimũ rĩ ena kĩndũ rĩu nĩ akinyĩte mũico koguo nĩ amenya ũteithio wakwa ũriuma kwĩ ndagĩtarĩ koguo no tũkũmũteithĩrĩria ũndũ ũngĩ ona ngorwo nĩ arenda rĩ nĩ tũthomithanagia nĩ mũrĩ programs nĩ tũrĩ programs twĩna mĩgũnda ngoragwo twĩnayo ta rĩu mĩgũnda mĩgũnda mĩingĩ ngoragwo ngĩrutĩra wĩra koguo no ũrĩa ũrenda kũnjĩta rĩ no tũthiĩ na tũrutĩre ndĩmũteithĩrĩrie so kwĩna mĩgũnda nĩ tũkoragwo twĩnayo na ta rĩu nĩ njũĩ na ngorwo nĩ mũico na no ngũririkanania rĩ twĩna gĩthomo twĩnakĩo tũhingaga tũkahinga mwaka na kĩo na igakorwo ya tarĩki 6 kĩ mũgũnda Dithemba December 6 ngũgweta mũgũnda ũcio mũgũnda ũcio wĩtagwo Kefa Gardens wĩ harĩa Keno na nĩ tũgakorwo twĩna gĩthomo kĩnene ona wĩ invited nĩ nĩ ũgoka tũtwarithie ũhoro ũyũ tuthomithagia rĩu arĩmi hĩndĩ angĩonaga nginya ng'ombe na rĩrĩa ndĩramwĩra rabĩnji na ngamwĩra irio ici na kĩrĩa tũratukania rĩ agakorwo agĩciona ndamũnyitĩra nĩ soya nĩ ĩno ndamũnyitĩra cumbĩ nĩguo ũyũ na ngamwĩra kĩrĩa gĩ cumbĩ-inĩ ũyũ ndamũnyitĩra nĩ supplement icio cia nĩ araciona tũgacoka tũgatwarĩra ng'ombe na akona rĩu ndĩmũtware nginya ndĩmwĩre atĩ rũgama ng'ombe ĩkamwo ti atĩ ng'ombe tũtinakama hwaĩ rũcinĩ rĩu tũmĩkame rũcinĩ thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ no ne iria rĩu rĩothe koguo ithomo kĩu nĩ tũkoragwo twĩna kĩo na nĩ tũgakorwo twĩna kĩo na nginya ona ikundi nacio no ikundi nĩ thiaga gũthomithia nginya ikundi na arĩmi kĩngĩgwĩta harĩa marĩ angĩkorwo nĩ nginya arĩmi akahũa no tugaga atĩrĩrĩ ng'ombe ti hĩndĩ wanjĩrĩria ng'ombe nginya ona ngwandwarĩ rĩ ũka wahota kũgĩa na kaũndũ icio nĩ ngũiga ng'ombe nĩ ngwanjĩrĩra na gacaũ koguo nginya ona ikundi-inĩ nĩ twĩtagwo arĩa meorganizĩte tũgakorwo twĩnao tũgathiĩ ũkamathomithia kana magoka tũgĩthiĩ na mbere ndagĩtarĩ tũke ũhoro wĩgiĩ maĩ nĩ ũkũgwetete ũhoro wa maĩ twende kũmenya maĩ mateithagĩrĩria atĩa harĩ kuongerera iria harĩ ng'ombe na maybe ng'ombe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyua rita cigana o mũthenya thengiũ mũno wahu nona ta maĩ mareke nyambe nyone tondũ arĩmi maĩ ma ng'ombe magĩrĩirwo gũkorwo marĩa ng'ombe iranyua me matheru ta maya no nyita atĩ matirĩ na mũcamo ũngĩ no maĩ plain na nyambe nganie nginya arĩmi tondũ kũrĩ arĩmi mekuo atĩ ng'ombe nĩ ĩregire kũnyua eke atĩa nĩ mekaga mekĩraga cumbĩ ĩgĩga mũcamo magĩa mũcamo rĩu koguo rĩ ng'ombe ĩyo nĩkĩ ĩrenda nĩ maĩ kana nĩ cumbĩ nĩ maĩ ĩrenda cumbĩ tondũ maĩ mauma hau ũguo no rĩrĩa wekĩra cumbĩ harĩa mũharatĩ-inĩ rĩ ng'ombe ĩgũthiĩ kũnyua maĩ tondũ ĩreka atĩa maĩ magĩrĩirwo me matheru matarĩ na smell na matarĩ na smell nĩ mũnungo na matarĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩkĩrĩtwo ng'ombe ĩthiĩ manyue ĩkenere tondũ na ithuĩ tũrakenera maĩ maya wanyita so na ng'ombe yagĩrĩirwo kũnyua maĩ ti gũthimĩrwo ng'ombe yagĩrĩirwo ĩigĩrwo maĩ hau ũguo ĩkamanyua o ũrĩa ĩngĩka atĩa ĩngĩhota mũthenya ũmwe nĩwe no ngũmakie ng'ombe nyua maĩ maigana atĩa ng'ombe ya iria ng'ombe ya kilo 400 gũthiĩ na igũrũ yagĩrĩirwo kũnyua maĩ rita 100 per day 100 liters yo nĩ mĩtũngi ĩyo 5 ũngĩona ng'ombe yaku ĩtekũnyua ĩna kaũndũ so ng'ombe yagĩrĩirwo gũkorwo maĩ macio factor iria itũmaga maĩ ng'ombe yage kũnyua rĩ wa mbere maĩ matigĩrĩirwo makorwo maĩ mahehu mũno koguo angĩkorwo gwaku nĩ kũhehu ng'ombe no maĩ macio ng'ombe no yage kũnyua maĩ macio no korwo rĩngĩ ningĩ namo mena mũrukĩ na arĩmi reke ndĩmakanie nona hĩndĩ ĩrĩa andũ a wĩra mararuta kũu mathiaga na bucket magatahia maĩ marĩa magaita gũkũ kwa ng'ombe koguo mara contaminate na maĩ ma ng'ombe magacokia mũharatĩ-inĩ
so uri urenda kirie muharate wa ng'ombe wagire ukoe na maĩ matheru ta maya koguo muharate no nginya uri thambio no nginya uri thambio na twiraga maĩ marĩa ng'ombe iranyua ona mũndũ anyue macio ti marĩa marauma mũberethi marĩa me mũharate-inĩ ng'ombe yagĩrĩirwo kũnyua maĩ ta macio me matheru ũguo ũgathiĩ ũgatahia maĩ maya na ũkanyua na koguo arĩmi mamenye ng'ombe nĩ nyue maĩ matheru na nyue hĩndĩ ciothe maĩ makorwo me hau tondũ iria rĩ 80 tugaga 90% nĩ maĩ koguo ng'ombe no mũhaka ĩnyue maĩ nigetha irio iria ĩrĩire rĩ na supplement iria ĩrĩire rĩ cihote gũthondeka iria nĩguo rũu nĩ rũgano rũngĩngĩhota kũmahe ũrĩa ng'ombe hotaga gũthondeka iria na rũgano rũraihu rĩ tũgacemania kũrĩa na no tũrĩcemanagia gũkũ mĩtambo-inĩ tũkĩmera ũrĩa ng'ombe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnyua maĩ ĩkĩheo supplements na tondũ he kĩndũ kĩmwe tũtanarĩrĩria ũhoro wa macumbĩ na tondũ ona ndĩ nduka rĩ ingĩkũmakia ũndũ ũmwe wahu rĩ ũngĩũka nduka-inĩ cia Agrovet rĩ mandagĩtarĩ ndĩrĩ ndagĩtarĩ ona no ndĩrauga kuma kona ĩmwe nginya kona ĩrĩa ĩngĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ nĩ macumbĩ nĩguo anyita ũkahe na cumbĩ wa 100 cumbĩ wa 200 cumbĩ wa 500 na mothe nĩ kilo ĩno kilo ĩmwe koguo arĩmi nao mecunge mamenye atĩrĩrĩ cumbĩ to cumbĩ naguo he cumbĩ ũrĩa ũkoragwo ũhĩtũkĩtio he cumbĩ ũngĩnengera ng'ombe wanjie kũgĩa na mathĩna mathĩna nĩ marĩkũ megũka ng'ombe ndĩkũruta iria nĩguo ng'ombe nĩ kwanja kũrwara tondũ ndũramĩhe supplement tũciĩtire micro elements iria ng'ombe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo ng'ombe nĩ wanjia nĩ yaremera thigira ng'ombe nĩ yanjia nĩ yaremwo nĩ gũkĩra nĩ yagĩa na milk fever nĩ yagĩa na maũndũ mangĩ marĩa twĩtaga hypocalcemia kana hypercalcemia nĩ tondũ ndĩnarĩa na calcium iria ciagĩrĩire na nginya ona iria rĩthondekagwo nĩ cumbĩ so ona rĩrĩa ũrathiĩ nginya kũgũra cumbĩ menya nĩ cumbĩ ũrĩkũ ũrathiĩ kũgũra hena kambuni hena macumbĩ marĩa mega so aria na ndagĩtarĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ ndagĩtarĩ ndũkauma no nake no mũhaka ũrĩkwo nake ikae nake haha kwa haha nĩ arĩgũteithagia ndagĩtarĩ tũtikoragwo na ithuĩ tũrĩ arata arĩmi othe na twa ng'ombe tondũ nginya ona ngũrwe ndũĩ no tũkĩndiraga nacio na ngũkũ so nginya ona gĩthomo kĩu no ndũĩ no ndagĩtarĩ wa mahiũ no twaranĩrĩrie haha ũguo ũmũthĩ tũraria wa ng'ombe tondũ ũmũthĩ nĩyo topic ya ng'ombe na tondũ nĩ andũ aingĩ mekũragia rĩ reke tũmabundithie ũmũthĩ so maĩ me bata mũno ũrĩa ng'ombe ĩranyua maĩ no gũthondeka iria ũrĩa ng'ombe ĩranyua cumbĩ mwega no gũthondeka iria ũrĩa ũrahe ng'ombe irio njega no gũgwĩka atĩa ĩgũkũhe iria ndagĩtarĩ twende kũmenya hihi mĩrimũ ĩrĩa very common kũrĩ ng'ombe cia iria na hihi ĩkocagwo nĩ kĩ na mũrĩmi angĩteithĩka atĩa kĩno wanjĩra nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ kaingĩ arĩmi nĩ mahotagwo nĩ maũndũ mamwe na maingĩ nĩmo merehagĩra na ngwanjĩria hau tuma waga kũhe ng'ombe yaku cumbĩ ndigũge nĩ mũrimũ tondũ ĩraga nĩ kwanja kũkũrehera kĩndũ gĩtagwo infertility kuga ng'ombe ĩyo ndĩkarehe mũruke koguo ng'ombe yaku wa mbere rĩ nĩ wamĩrehera mathĩna tondũ namĩhe cumbĩ naguo ndĩgakũhe gacaũ nonyita ũcio nĩ wa mbere wa kerĩ wanjie kũgĩa na mĩrimũ ta mĩrimũ tũmĩtaga milk fever milk fever nĩ hĩndĩ ya rĩrĩ ng'ombe yaku ndũnamĩhe ina deficiency ya kĩndũ gĩtagwo calcium kana anjie kũgĩa na milk na mĩrimũ ĩngĩ ningĩ ya gũtuĩka atĩ ng'ombe yaku rĩ nĩ yagũa koguo nĩ mũrimũ ũrĩa tũkuo tondũ kũringana rĩrĩa nyanjĩrĩa karũgano karĩa ng'ombe ya gwitũ mũciĩ nĩguo ũcio tondũ ng'ombe ndĩreheagwo cumbĩ koguo nĩ marimũ maingĩ nĩ ĩrĩa tũrerehera maũndũ mangĩ mĩrimũ ĩngĩ ũgakora nĩ ya mahũngũ he maũndũ twĩtaga foot rot na foot rot rĩoka tondũ wa kiugo nĩ kĩigũ na kĩna rũrua koguo rĩtaga ndagĩtarĩ ng'ombe yakwa nĩ ĩrathua na kumbe nĩyo ĩreheire thĩna tondũ nĩ yatũkire gũkũ gatagatĩ ka mahũngũ yanjia kũgĩa na thĩna ũcio ũndũ ũngĩ he mĩrimũ ĩngĩ ta ya kũhũhita nĩ tondũ rĩu ta rĩu gũtianjie kura gũkũ Nairobi nĩ kwĩna mbura nyingĩ koguo kĩrĩa gĩkumĩra nyeki nĩ kanyeki karĩa kahũthũ koguo mũndũ arathiĩ agatua kanyeki kau atwarĩra ng'ombe nĩ kwĩwĩka no kũhũhita na kũhũhita ndagĩka 10 ng'ombe nĩ yakua maka koguo no mũhaka tũkaiganania maũndũ macio hena mĩrimũ ĩngĩ nayo tugaga mĩrimũ reke ngwĩre I think
ni ona twetu kutoka atiriri about 60% ka 70% mirimu nirio githu yenye turere turi arimi niguo etugeta mirimu ya nguha no mirimu tumitaga tick-borne diseases niria ni turekereirie ng'ombe citu tutirahota kuhura ng'ombe citu dawa gacoka gakora na murimu uria twitaga wa ndigana ndigana ndio nira murimu wa ng'ombe iria ciumitie kiero gacoka gakora murimu ungi twitaga ICF na hindi ndagitari oka ri riuga ni gutunywa mbeca no ni wagire kugitira ng'ombe ciaku ni tondu wa mirimu wa maundu ta macio guo gacoka gakora he programu iria twagire gukorete madagitari tuheaga ki arimi ng'ombe guthecwo cindano kugitira mirimu ugakora andu riri kuri icagi-ini ni marerwo ng'ombe ni igathecwo ni tondu wa murimu he murimu tumitaga ya foot and mouth he murimu tumitaga wa foot and mouth ni wa kanua kuomboka na maguru kona ng'ombe ona ndireka ati ani tondu he mugunda umwe twana korwo na thina ucio na ngomakie muno ng'ombe ciarutaga rita by then hindi iyo ciaruta na ng'ombe nyingi tondu ciarĩ ng'ombe 22 na turutaga rita 800 tondu itu 750 tugicoka tukigutho ni murimu ucio wa foot and mouth na gutiarĩ ndawa ndirikanaga na to complain tondu toithu twahotirwo no witikie mu wa ng'ombe ciaikurukie kuma 750 torutire rita 70 oh no 700 liters within a month 250 250 lita 50 kuma 700 ng'ombe ingĩ rĩu nĩcio mire ciĩ kĩndũ iraruta tondu thia ukama na runyondo ngothi ĩyo yothe na nĩ wĩruo mũno so kĩrĩa ndamera nĩ rĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga rĩ nĩ rĩrĩa mwaigua ngone mandagĩtarĩ nĩ gwatangathwo atĩ ng'ombe nĩ irenda gũcanjwo ara nĩ matangathaga nginya kanitha-inĩ nginya gwitũ kanitha-inĩ nĩ njiguaga ngaigua nginya kũrĩa kũngĩ gũgĩtangathwo so make sure atĩ ng'ombe ciaku nĩ ciĩkĩte nĩ ciacanjwo maũndũ maingĩ maya rĩ nĩ marĩa twĩkaga atĩa twĩrehagĩrĩra wahota gũkorwo nĩ nginya ona mũrĩmi ũngĩ maita maingĩ rĩ no korwo nginya tondũ nĩ arenda ng'ombe ĩrute iria rĩ nĩ akua gĩkũnia kĩa maize jam agĩitĩrĩra harĩa mũharatĩ-inĩ wa ng'ombe ng'ombe ĩyo kũhũhita ĩmwe ĩtaga acidosis ng'ombe ĩyo rĩrĩa mwanginya nĩ kũhuhia ndagĩka ya mũico rĩ ng'ombe so maita maingĩ nĩ gĩaga na ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ kaingĩ ona matigũkũrĩhia niĩ ta rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa kũgitĩra rĩ tũtikũrĩhia tondu twendaga muno tugana ona nginya ona human maugaga atiriri kugitira ni kwega gukira kuhonia that is true so we do that tuka vaccinate ng'ombe tugitire mirimu ya tungika atia tungihota na turio hau wagweta horo bigi njanjo ri hi ndagĩtarĩ no twende kũmenya ni njanjo iriku ng'ombe ya iria itafatie kwaga ng'ombe itafatie cijeno itagire kwaga no atoje toeta foot and mouth ucio ni moru muno ni tondu rakwera live example and a live story ni njui uguo ucio ndanakorwo naguo ona nginya ona tondu na ni ndimuriithi ri na nginya ona migunda iria ndoraga ri ni njui twanakorwo ni uguo foot and mouth na ni wa ruhuho so ti ati ni ruhuho na ageni tondu kũngĩũka andũ he kĩndũ twĩtaga biosecurity make sure atĩ gwaku nĩ kwa arĩmi kana kwĩna ageni maroka reke moke na makinyange harĩa hena ndawa gĩathi kuona ng'ombe na kaingĩ ona twĩraga andũ tiga kwenda andũ mathiĩ ng'ombe-inĩ ciaku foot and mouth ĩ bata mũno lumpy skin wĩ bata mũno na mũrimũ ũngĩ wĩtagwo blanthrax mũrirũ na wanaigua nginya ruti ciana kũu gwitũ kĩgumo na kũu ndaga tondu wa Mũrang'a nĩ ũiguaga ndanona nginya na mũtangathĩte ũcio rĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũru mũno ĩyo no mũhaka mĩrimũ ĩtuĩkĩte tũmĩgitĩre na no njanjo nĩ igĩtangathaga ndagĩtarĩ no nyende ũkorwo ũgĩtũtarĩria artificial insemination nĩ kĩ ũguo nĩ kuga atĩa artificial insemination rĩ nĩ kuga atĩ nĩ tekinoronjĩ yũkĩte no ti tekinoronjĩ yũkĩte tondũ ĩkoretwo ĩkuo nĩ ĩrĩa ya kũhe ng'ombe mbegũ na mũbira ng'ombe nĩ ĩheagwo mbegũ na mĩthemba ĩrĩ tũmĩtaga natural ĩrĩa ya ndume gũthiĩ kũigũtithia ng'ombe ĩyo ĩngĩ na hena ĩno ya mũbira nake ngwĩre bata waguo
tondu tari riria turahe ng'ombe na mubira ri ni ikoragwo igithura breed nyingi ko improve kwambatiria gikiro kia ng'ombe kuma haria thi kugo kaingi tukendaga iria kugo kaingi ni ugaga atiri no ko mbegu icio ona ciko nyingi ni hei cirauma murimo na hingi cie guku na ngo ni guku ri ni ithuranagio tukamenya ati ndumere iratumika ri ingiongerera ki kuri nie kana kuri ng'ombe yo no ti kuri ng'ombe yo ni njawire geka ate igaciarwo so ni kuhe ng'ombe na mubira ukira hindi no urahe ng'ombe na ndume gitumie kugo uguo ri kana kuhe na ndume ri kwi maundu maingi maria mangiuka na mbere tore tukoragia uhoro wa mirimu he mirimu itambanagio wanyita he mirimu itambanagio kuri ki kuri ng'ombe na kuhe na ndume gutumira ndume no tugitora mibira tukorwo tukimimprove genetics tuka improve production kuga ni iria na tuka improve kiria turenda muturire-ini ya ng'ombe. Ndagĩtarĩ hihi nĩ njĩra irĩkũ cia kĩrĩu ciũkĩte ingĩkorwo igĩteithĩrĩria mũrĩmi wa ng'ombe ya iria? Thegio. He tekinoronjĩ nyingĩ ciũkĩte na ke twanjĩrĩirie ona teyo tuma ĩyo artificial na ĩrĩ Yes. No hengĩ nayo na nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ no nĩ rekwo nĩ mĩgũnda ĩtagwo embryo transfer. Embryo transfer nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ndoka gwaku ndĩmĩtarĩrie tondũ nayo ona tũrĩ gĩtaranĩria oro gũkũ embryo transfer nĩ kĩ nĩ ndoka gwaku ng'ombe ĩrĩa wĩ nayo rĩ ĩrĩa tũmĩtaga nĩ ng'ombe yetagwo nguno he ng'ombe yetagwo nguno na ĩngĩ karendi na kĩ ng'ombe ĩyo rĩ nĩ ng'ombe njega piũ wanyita no ndũĩ nĩ yaku na rĩkorwo ndĩgũkorwo yakwa koguo ng'ombe ĩyo rĩ no nyende ciana ciayo wanyita ng'ombe ĩyo no nyende ciana ciayo koguo ciana ciayo ingĩhota gũciona ta ciũke gwakwa ngaruta matumbĩ mayo wanyita ng'ombe ĩyo tũkaruta matumbĩ mayo tũgekĩra ng'ombe-inĩ yakwa na twamĩkĩra mwena wakwa rĩ ĩkanjiarĩra ciana ta icio ciaku wanyita so it's very very important ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo embryo transfer kiria kingi nayo teknolojia icukite nacio nginya cia gukama rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa twatũra tũkamaga na moko rĩu nginya kwĩna gũkama kwa macini na nginya no ũkame ng'ombe ĩmwe ng'ombe igĩrĩ kana ng'ombe ithatũ wanyita so harĩ maũndũ maingĩ mathiĩte magĩcenjagia ũcio wa ng'ombe na nginya ona nginya ona mathondekere nginya na mĩthondekere nginya thikũ ici kaingĩ ona nĩ ũrakora nginya ona ng'ombe nĩ yaheirwo mbegũ rĩ to mwaka tuikie guoko kwina tekinoronjĩ no thakame no gathima so ũkamenya ng'ombe nĩ yagwatirie ona ĩtaninĩte mweri maũndũ nĩ macenjirie maũndũ mathiĩte macenjetie nĩ twakenda mũno ndagĩtarĩ na twakorwo na ihinda rĩega mũno maya nĩ maũndũ ma bata mũno makĩria no nĩ marĩa tũhũthagĩrĩria gwakora mũrĩmi aranegena yet nĩwe ũbĩrĩte mwena-inĩ wake nĩ kaũndũ kanini nĩ kwaga ũgĩ no nĩ twakena thaa ici mũrĩmi nĩ njũĩ nĩ ohiga makĩria tũkĩrĩkĩrĩria wenda uge kaũndũ gaku ka muthia yes thengiũ mũno itagwĩte ningĩarigano he andũ manjĩrire ndakinya gũkũ na ngũmageithia no ngĩcoke kũrĩa gwakwa na ndigane ũrĩ kũgeithia na ndĩrerwo twĩna ndagĩka o ĩmwe tu ngeithie mũtumia wakwa wĩtagwo mũkami harĩa Keno na njoke ngeithie mũthuri ũngĩ wĩtagwo wa Stella akoragwo oro hau ũguo na nabũ na ndereba wĩtagwo Patrick ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ tũrĩcemanagia thengiũ mũno tondũ tũrĩcemanagia mĩtambo-inĩ na tũgacemania kaida kaingĩ. Asante sana daktari. Ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri kwa ihinda rĩrĩ tũkamba kũhũmũkoro hanini tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩarĩria ciĩgiĩ mbeca na wĩigithia. Ũrerorera Kameme TV. Hihi tokorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo Jishikie Rewards ũrabatara o download app ya Stahili weke survey o nini ũheo data any more internet more life gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app omothe wekera special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili.
Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Yes, toshokereria mwereri wa Kameme TV na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria andũ na cihandĩte wega thinacara cia hwaĩ-inĩ na kwa ihinda rĩrĩ twacokereria o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ wũigithia ũhũthĩri mũru wa mbeca na tuoka gũkwarĩria we ũrauga maica no maya ati rũciũ nĩ rũkerĩrĩra kĩrĩa wona ũkahũthĩra oro ũguo mũtaaramu haha akorwo agĩtũteithĩrĩria ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩigithia mbeca citũ na thĩinĩ wa studio tũgeneirwo nĩ mũtaaramu wa biacara mũtaaramu wa mbeca the one and only Madam Jane Ketishe. Karibu sana. Thank you so much. Kuhana atia? Nĩ kwega mũno. All right. Nguhe kanya gaka ũrore kamera no tũgeithie ũtwĩre ũrutaga wĩra ũrĩkũ na uma mwena ũrĩkũ. Ndamugeithia inyuothe hamarĩtwa njĩtagwo Jane Wambui wa Gĩtĩce. Ha ndutaga wĩra kambuni ĩtagwo Japesh Financial Solutions. Kĩrĩa Japesh ĩkaga rĩ trainagia andũ wĩgiĩ maũndũ ma mbeca na nĩ twĩkaga financial strategies cia kambuni kana biacara. Nyandĩkĩte mabuku, I'm also an author and rĩu nyandĩkĩte ibuku ndandĩkire ibuku rĩa mbere 2023 na rĩu nĩ nyandĩkĩte rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ nĩ about women and money. All right. Na tũkarĩ launch mweri 29 Parkland Sports Club. Inyuothe mwĩ karibu. So basically I'm a financial strategist and a trainer. Okay. Nĩ ũkorwo ũgĩtwĩra wandĩkire ibuku rĩa especially ya atumia na mbeca nĩkĩ. No kamũira ũtũtarĩirie na wega mwĩreri wa Kameme TV nyambe ngũmenyithie Jumamothi mweri 1 mweri ũyũ twerekeire wa 11 Kameme FM oro ũndũ ũmwe na Kameme TV nĩ magakũrehera mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa Murang'a. Nĩ kĩgwa kũhihwo mũrĩo outdoor arena harĩa nightlife lounge and grill Murang'a. Nĩ ũgoka ũcemanie na pilot mwenyewe ũgwĩtwo first officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwo mũrĩo oro ũndũ ũmwe na DJ Kariz 254. Njoke ngũmenyithie atĩ mũgithi ũcio nĩ ũgakorwo ũkĩreherwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gwa Kameme TV. Wandĩkire ibuku? Yes. Ria atumia na mbeca. Yes. Rĩu wandĩkire nĩkĩ? No, ibuku rĩakwa rĩa mbere rĩarĩ rĩtagwo The Art to Master Your Finances ndandĩkire 2023. Nĩ ndaikarire ũngĩ thĩ ngĩona nĩ harĩ gap ya andũ gũkorwo na financial knowledge. Na gũtirĩ warora mabuku maingĩ mandĩkĩtwo nĩ kũhusu finance na investment nĩ makoragwo me maritũ hanini na jargons nĩ nditũ hanini. Rĩu nĩkĩo ndandĩkire ibuku rĩu rĩkoragwo very simple read ona mũndũ
to understand almost everything to do with investments and to finance to insurance ciothe riu ibuku riri ndirandikire ri ni ria atumia na mbeca tondu hau hey tubatie kumenya atumia twitagwo ati ni ithuĩ tukoragwo we are the no riu ri maturehera ri atumia ingi niramenya rimwe ni maremagwo kuhuthira mbeca uria kwagiriire riu nikio ngatara andu ni uria mabati gwika atia ngamatara uria mabati kuhuthira mbeca icio ciakinya kuria mabati ku invest to rimwe ri atumia ni twetigirite muno ku take risk riu ngamera it's okay no risk onokorwo ni ura risk muno ri risk na kwina investment vehicles ciria ungihota kuiga mbeca na cihote gukura na ninge kwina maundu maingi maria njaririirie hena financial abuse tugeragira na mundu ndoi hena bad habits of money, impulse buying maundu maingi muno riu nikio ndirandikire ibuku riu na hau niho ngwenda tukorwo tukiaririria muno impulse buying na muno makiria igakorwo nginya mood itu ni twaranaga no huthiri moru wa mbeca riria wakenuka muno ugakora hihi ni uhuthirire mbeca uria utagiriire ni ukorwo gitutariria hihi twende kumenya mamwe ma maundu maria macungagiriria ithi gukorwo tukihuthira mbeca uru na no wega mwiroriria bia menye tukiaria uhoro wa mbeca tutirariria we wina mabeca maingi muno o mbeca icio nini wina cio kiu wonaga no ukorwo naga 200 no ukorwo na 5 kana 1000 no ugakorwo ni wacihuthira uru we ni we turariria ni maundu mariko riu tukiaririria kuhusu mahuthiri ma mbeca mihuthire ya mbeca miuru ri it all comes with the psychology and the mindset ya mundu riu wahota gukora number 1 uria twarerirwo ri uria tuonire aciari itu makihuthira mbeca ri na uria twakurire tukimenya about mbeca ri it's part of what itumaga twike atia tuhuthire mbeca uru culture ni kindu gia keri uria twakurire tuwi culture itu na mbeca uria hianaga no menya kwina andu aya makurire mamenyaga he mbeca ni cikoragwo it's very hard to get money right riu ta mundu to cio ri ona nginya hari ariri ni amenyaga ki mbeca cie hinya gwika atia kugia but riu mundu ucio age agacihuthira ki o rimwe hena kindu kingi twitaga retail empathy kana retail justification kana retail kiugo kiriko kia gikuyu kuingeria kweheria tariu okorwo wina ma stress okorwo wina ma emotions uka spend niguo wike atia we satisfy na wone ndagura kindu kinari niguigwa wega mood ne kwambatira so it's part of what people go through in order to make them to impulse buy na ti kwenda kaingi ukoragwo emotional riu nikio njiraga mundu wanyita mbeca ri ongikorwo wina kieha ri kana wi mukenu muno ri ndugeke atia ndukahuthire mbeca kwanza ikarathi andika kiria kiothe urenda gwika atia kugura niguo ugithi kugura ri ndugwenda kugura kindu uta kwirigiriria yes so mostly we find people either spend money when riria mena gikeno kana riria mena kieha kana ma stress riu ma stress duikani ma kieha kana meha but that is the major way people spend money and that is how we find andu ingi mekaga atia end up gwika impulse buying yes niguo na he mwisho ni undu wa gwika atia lifestyle ndirenda ngania yes gucope ndirenda guikara uria ndirathire kwa nyina uria ndirakora na bakuri njega ndirenda gucikofia icio nani ni ngugura kiratu kia uria no tuthire kiama nyonire ngani uma na wigi hano yes riu ukaona wigi no muhaka thie njike atia ndimigure riu rimwe ona lifestyle ni kaga atia ni tumaga twike impulse buying yes na gukire mundu rauga maisha no maya riu ndakugura wigi ri handu maugaga riu mbeca ici ngiri 20 ri itiaka na itigura mugunda ndureke ndicigure kiratu kana njere Mombasa riu ri umenye ri stiaka kana stieka atia stigura kiea no riu ri umenye out of guciga ku accumulate niguo kuhota kugura kiea kiu ona wagura tha ici kiratu kiu kwenda kugura ri ni wega kugura na nie ndiraga andu matikagure no create kindu twitaga sinking fund angikorwo ni iratu urenda kugura ri andika
ucia wandike na wĩre atiriri mweri uyu ri ngwanjĩrĩria kũiga o ngiri o mweri niguo mweri wa after like 4 months ri ni ngona cia gwĩka atia cia kũgũra iratũ write them down make a plan weka plan iyo ri ni ũgeka atia ni ũkahota kũgũra kĩrĩa gĩothe ũkwenda we all want the joy funds in our life but with a plan yes ndũgeke ũndũ to ni wakinyirira ni waona kĩndũ kina ndĩrenda kũgũra thaa icio hena kĩndũ njĩraga andũ take 24 hour rule ikara muthenya ucio mugima angikorwo ni kiratu wona gitirathi handu nduko iyo no kio gakora gitiguthie thie ukome wiurie muthenya uyu ngi atiriri kiratu kiria ndirenda kugura ri nima ndirenda ukigura is it necessary is it a must 70% ukoraga mbeca icio uma ucihuthire ri ni ugwika kindu ki yes na tondu ni uhigireire muno Madam Jane hari uhoro wigie mbeca ri niki gitumaga mundu kaingi na ni njui ni andu aingi mahia ni undu wa mbeca ati ici tikurara na ndare nyumba ino ukaigua kiri urenda no nginya urigura aingi ao makoragwo hau niki kilidaga na uria ngugite mbere-ini it's how we grew up uria tuonaga mahuthiri ma mbeca kuri aciari aitu to no agikorwo wakurire mbeca cie scarce muno ri riu ukora mundu ucio ri ndadilire na mindset iyo riu wakura ri ugakora riria agia mbeca uguo ni ku justify aisha tene ndiakoragwo nacio no muhaka ndicihuthira riu nikio matingikoma nacio nyumba imwe no riu ri ndirenda mundu anjiririe gukorwo na habits njega wanyita mbeca uguo wirihe kwanza what do I mean pay yourself first na andu mamisquotagi pay yourself first nita ndariho umuthi nguthie kuri arajihana ndariho umuthi niguo ngugura wigi iyo ndariho that is not paying yourself. Paying yourself ni kuiga kado cia investment kana cia go save kana cia emergency fund wige kado kwanza arafu riu niguo wanjiriria gwika atia kuhuthira icio ingi cia tigara yes hihi mundu ni atia angihota gwika kana angihota gwithima amenye ni ahuthira mbeca uria gutagirire simply mundu afati go nona o mweri mundu athi kuona mushara kana mundu ni ura expect biashara yaku mbeca ici nicio ciguka wike budgeting out of budgeting niguo kumenya kana ni urahuthira mbeca wega kana ni urahuthira mbeca uru and it all starts with a habit ungikorwo taru nie ni njiraga andu moka coaching session kana andu taru okorwo ni couple kana ki moka tuikara ithe nao ri the first thing we do is tracking that money out of tracking niguo kumenya kana ni urahuthira mbeca wega kana uru alright wanyita haya na juga andu kanyite mbeca kwanza niguo wike budgeting budgeting kwanza niguo wike atia uhuthire mbeca because no yes wambe ukorwo bangire mbeca icio before cinyitite tari wangikorwo tha ici ri tha icio ngikorwo andu ni marathi kuriho mweri 30 ni ungikoretwo wikite budgeting yaku ugacira mbeca ici cioka ri kina ciguthie he rent kina ciguthie he ki savings ici ri nicio ciguthie he savings yakwa na nicio ciguthie he emergency fund yakwa niguo mbeca icio cioka ri ciothe ni ukuhota kucidirect andu ingi tuikaraga haria mbeca ciratu control ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũci-control and how do we control tuci-controlagi na gũciĩra kĩrĩa cigũtwĩkĩra nĩguo cioka-rĩ nĩ ũkũmenya angĩkorwo nĩ kĩratũ kĩu ũrendaga kũgũra-rĩ nĩ ici nĩcio mbeca citigarĩte nĩ cirakinya kweri ciria batiĩ kũgũra kĩratũ kĩu ndieterere mweri ũcio ũngĩ ũgoka nĩguo ngakĩgũra yes that is powerful atĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩ-control mbeca no ticio itũ-control no tukoraga kaingi nacio iratwatha it's our master kabisa nicio iratwatha na andu ingi niguo riu tukoraga tukaganjiriria ko blame kasonko thirikari angakie ko blame ke no niwe mbeca ciaku cirago control handu ha uci control and it's simple through budgeting na ndo to muhaka riu twendagia budgeting tool ithia ni twendagia ikoragwo 500 and very nice excel to muhaka ati ugure ndirera andu matikagure muke mugure no ongikorwo nduri na hinya ucio ri andika thi ikarathi oya notebook andika mahuthiri maku mothe na andika thi no muhaka wirihe andika mbeca ciria uguhota gwika atia ku save niguo yes na nduka invest ka okorwo nduri na kindu twitaga emergency fund yes emergency fund ni riri nona mahuthiri maku ma mbeca mothe ma mweri kana nie njuga salary yaku yothe ya mweri eka maita times 6 that is how much you need to put aside niramenya niki
Angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ na emergency fund ĩyo aigĩte kandori, kĩndũ nĩ gĩũkaga, ndwari nĩ yũkaga family, nĩ ũbutagwo wĩra. Rĩu wenda lifestyle yaku yendere mbere ũtakũigua na stress na nĩ ũkũhota gwetha wĩra ũngĩ kana gwĩka kaũndũ kangĩ-rĩ, hau niho mũndũ athiaga kuoya kĩ? Mbeca. Handũ ha gũcoka ngombo-inĩ. Kana gũtwĩta fake friends. Kana gũtwĩta fake friends, tondũ tũtiragũteithia. Na nĩwe tũtirakũhe ngiri icio 10 cia emergency. Yes, ũrenda. No nĩ ũngĩbangĩte. Na emergency fund to mũhaka atĩ to ndauga nĩ 6 times 3. To mũhaka atĩ wanjĩrĩria atĩ mũndũ ararĩho ta rĩngĩ ngiri 50 ukona 6 times yakwa nĩ ngiri 300. To mũhaka atĩ ũcirĩkio rĩmwe. Ona no wĩhe mĩaka 3. Ũkauga o mweri bora ndĩraiga ngiri 2 bora ndĩraiga ngiri 5 yes. That's how you grow. Okay. Na maybe no ũtũteithĩrĩrie tondũ hau ha savings niho hakoragwo hena thĩna. Na rĩmwe ũgakora ti atĩ mũndũ ndarona mbeca angĩ-save hena cio no ndoĩ njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũ-save. Ndoĩ aikie bengi, ndoĩ atware gĩkundi, ndoĩ kana nĩ chama akũingĩra. Hihi ũtaraga andũ nĩ njĩra irĩkũ njega cia gũkorwo ũkĩigithia mbeca ciaku? Hena kĩndũ twĩtaga goal based investing. The first thing ũbatiĩ gwĩka ikara thĩ, andĩka dreams ciaku, iroto ciaku ciandĩke thĩ, andĩka kĩrĩa ũrenda gwĩka before you do anything else. To no amenya angĩkorwo no gũ-save ũra-save ndũkuona bata rĩmwe, mbeca nĩ cigũka na nĩ ũgũcihũthĩra ũru. No angĩkorwo wandĩkire mwaka ũyũ by this and this ndĩrenda ku upgrade fridge yakwa, that's a short term goal. In 2, 3 years, 5 years ndĩrenda kũgũra kĩea, that's a medium term goal. Na in 10 years ndĩrenda gwĩka atĩ, ndĩrenda gũkorwo njakĩte kana ndĩrenda kũ-retire wega, that's a long term goal. Rĩu ũngĩkorwo nĩ wandĩkĩte thĩ nĩ ũkũmenya angĩkorwo nĩ short term ũgũciga kĩndũ ta money market. Angĩkorwo nĩ medium term nĩ ũkũgũra ta rĩngĩ bond ya mĩaka 3 ta ĩyo ndĩronire thaa ici ĩkoretwo reopenĩtwo. Angĩkorwo nĩ kĩndũ ta long term nĩ ũkũhota ku-invest indo ta stocks. Rĩu nĩkĩo njĩraga mũndũ ta rĩu ũke ũnjĩre ndĩrona nĩngũgĩa ngiri 200 ũngĩnjĩra ndĩcige ku, ngũkwĩra ndingĩhota gũkwĩra kũrĩa ũgũciga tondũ no mũhaka amenye plan yaku, mũbango waku nĩ ũrĩkũ na goals ciaku nĩ irĩkũ. Because out of the goals that you have is where now you start investing handũ harĩa cibatiĩ. Tondũ ũngĩnjĩra atĩ mĩbango yaku ũrenda kũgũra kĩea in 5 years na mbeca icio ũraciga tarĩngĩ either kĩama kana ũraciga tu money market kana sacco-inĩ. So you have to have the plan before you start investing or saving. Na he kaũndũ kũhutĩtie tũkĩambĩrĩria na wauga atumia nĩo kaingĩ makoragwo marĩ backbone kana itugĩ cia mũciĩ. Na gaka nĩ kaũndũ kamwe kanakorwo gakĩhĩtithania family nyingĩ mũno. Ũgakora maybe mũthuri nĩ athire wĩra no nĩ atigĩra mũtumia mbeca ici nĩgetha ahote gũkorwo agĩbanga family, no akaremwo nĩ gũcibanga. Hihi kũringana na woni waku kana na ibuku rĩaku nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria atumia gũkinya hau kũremwo nĩ kũhũthĩra mbia uria kwagĩrĩire, specifically women? That is why I wrote the book. Yes. Rĩu ũkoraga ta rĩu atumia ndauga twĩ backbone of our family. No areherwo mbeca icio nĩ mũthuri. Rĩu we ũbatiĩ gwĩka atĩa gwĩbanga nacio ithe tiguo? Mbere nĩ wĩkĩte budget. To atumia aingĩ nĩ ithuĩ tũrĩhaga bills ithe tiguo? Hena athuri amwe ega makũrehera mbeca. Nĩ wĩkĩte budgeting ya gwaku? Out of the budgeting you're able to plan yourself wega. Nĩũrona? No rĩu kwĩna arĩa atumia marenda gwĩka atĩa gũteca athuri maka-end up gwĩka atĩa kũhũthĩra mbeca ũru. Rĩu mũtumia ta ũcio abatiĩ gũthoma ibuku rĩu nĩkĩo ndĩrarĩta Wealth Her Way. Yes, ũbatiĩ gũthoma ibuku rĩu. No ningĩ no learn, to mũhaka nĩũramenya kwĩna andũ amwe matendete gũthoma. Ndũingĩre YouTube every week ndwanjĩrĩrie gũthoma onokorwo no ithaa rĩmwe nĩguo mahũthĩri maku ma mbeca matige gũtuĩka moru. Arabu ngoria mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, ithe ti ithuĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire mĩciĩ. Wahũthĩra mbeca icio ũru mũgũkũra atĩa? Nĩguo no angĩkorwo nĩ ũra save arabu after 6 months wĩre mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ ndĩna kĩna no twĩke ona nĩ mũgũkũra na mũthuri ũyũ nĩ akuona nĩ mũreka atĩa nĩ mũrakũra hamwe. No rĩu o ibuku-inĩ rĩrĩa ngauga atĩrĩrĩ kwĩna financial abuse tũgeragĩra ta atumia. Ũgakora mũtumia ũyũ ndaratigĩrwo kĩndũ kana mũtumia ũyũ wĩra na agĩa mbeca nyingĩ gũkĩra mũthuri no ciothe akarehera mũthuri ũyũ na mũthuri ũyũ hatirĩ kĩndũ akũmũtigĩra. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ between mũthuri ũyũ na mũtumia no ũbatiĩ gũbanga mbeca icio. Rĩu angĩkorwo wĩ mũhiku kana wĩ mũhikania kana
as long as you're a couple in terms of money mungenda gukura wega it's time mugatable kila kindu kingerwa metha-ini tuciariririe twariririe dreams ciria twi nacio tuciandike thi niguo at least ukamenya atiriri onokorwo muthuri uyu ni arathi kuhangari onokorwo mutumia uyu ni arahangari hena kiria hena goal marenda ku achieve and they grow very well na ciana ici cianyure it's time we create a generation turamabundithia kuhusu besha riu mugika budgeting iyo ri involving ciana angikorwo ni nene angikorwo ni tunini ri monio horongi mangi mutaithia malan kuhusu besha to ithuĩ okorwo twabundithirio besha ithuĩ tutingire kunene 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 muno makiria na actually gucoka kirikanio ni he andu haugaga andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo na kaingĩ ugakora ati mundu ti ati ndarona besha ni arona no ahote gukorwo akurite kuraihu makiria no kwaga tu githomo kiu kinini tu uria angicihuthira ukona nikio kiratuma akorwo thutha uguo na hau hagacokia kiuria kana hihi we ni ubukagwo kana mundu no oke kuri we umuteithiririe yes ni twikago that is actually the main thing that we do ucio niguo wira wakwa no twike virtual okorwo mundu ndari Nairobi kana no uke ofici-ini citu ci Ridgeways Kiambu Road first floor riu kiria njikaga na mundu ri woka tuikara thi ri angikorwo nduri he form neaga mundu niguo menye twikaga financial health either for your business or for yourself wikare thi torore mbeca ciaku ria tugucitwara na tugucitara that is what majorly I do kana okorwo mwina chama kana group ri ngoka tugaikara thi tuka brainstorm hamwe and you learn from my input that is na ningoragwo na kirathi angikorwo mundu ndarenda ni uramenya kwina andu amwe matenda kumbura uhoro wa besha kana makona ta ringi ndeke ndimenyere riu njira mundu uka kirathi gitu gikoragwo online arafu after the sessions angikorwo wina kiuria ri no urie na mundu roria haha no wega ukorwo gitucokeria hihi mawigwi kana emotions icongagiriria atia ithi gukorwo tugitua matua moru hari uhuthiri wa besha andu aingi ri nona out of emotions taria ngugite hau gabere it's out of emotions that we end up spending the wrong way especially mundu uyu atari na mundu ndanandika budget mundu ni anyita besha muthuri ndarakwariria kana mutumia ndarakwariria okorwo muthuri ndarakwariria hindi yo niguo guthie kutumira uthie iciri hindi yo niguo ukuona indo ciria ciothe cia nyumba urenda na ukeira ni I deserve it so it's that emotion that carries us no really to curb that down like I said it's all about budgeting. It's all about telling your money and it's all about ndati wona mbeca cigana ciria batie kuhuthira ndathi hanari ndibati gwika atia go spend more than that angikorwo ni we impulse buyer na ni ti oru na unyitwo ni emotions icio ingira supermarket na list andika list yake indo ciria ciothe uranida niguo ugathi ugitikagi na ciarika uma that is now you will avoid and the emotional side sometimes it's too bad no muhaka mundu akorwo na my emotions mau na ungi avoid atia kubangira mbeca cia kuria cibati gubangirwo niguo waingira handu ri ndigucihuthira mbeca ciria ibati gwika ati itabati kuhuthira that's basically it but psychology of money it's very deep it's a field nyendete muno na ni studied for a very long time but it goes way beyond na beliefs ciaku ciria witikitie mindset yaku iria winayo na kuna andu amwe metikitie mbeca ni evil actually kuna goma no chirathi if it's a very deep thing na until or realize niere relationship yakwa na besha ni iriku kwe types ya relationship with money nie yakwa ni iriku ufati kwe menya reke tumenye the types of relationships types of relationships with money there is the spender hena mundu tu anyita besha no gucihuthira na kuheana na there is over giver hena mundu ona kaba kombe niguo akune there is that one there is the saver hena mundu uyu akoragwo risk averse
ana mbeca ni aguciga mundu uyu ni akoragwo acigaga piu no darahota gwika atia gucihe risk gucihuthira guthii kana ku invest kuonjorithia mbeca, that's the word, yes. Na hena investor mundu uyu ni atekagi risk ni oy kuhuthira mbeca ni oy ndaciga hana ni cigukura uguo. Ndu ri me essence okorwo we spender at least move to the saver, okorwo we saver at least move to the to the investor. But the essence ni ithuothe tukorwo investors to tutingihota kuenderea agikorwo tutirahota gwika atia kuona mbeca ici cikure wega. Mundu no akorwo ni arona mbeca akaiganira muturire-ini no riu ri ithe tutirenda guthie the next level nikio twenda guthie the next level, it's only through investments. Yes. Ni twiragwo kaingi thina ukoragwo hakiri-ini, mindset, it's in the mind. Uguo ni kuga atia ni kuga uri otari ena thina na mwiciririo wake wa mbeca kana uguo ni kuga atia? Acha hena undu mwe njugaga ya knowledge is power, financial knowledge is freedom. No ti ati tugaga ati thina ukagira he hakiri-ini, thina ukagira he hakiri-ini riria watuma ndugeke atia ndukende kumenya maundu megie mbeca. Riu hau niho thina ukagira the mindset. Agikorwo mindset yaku stuck ndurenda kumenya no amenya kwi part of relationship with money kwina andu aria makaragwo finance avoidance matirenda ku learn kaundu kwekegie mbeca o mbeca ni cioka ni macihuthira meterere mwisho wa mweri, so it's all in the mind. Ti ati we nduri na mutwe mwega, but it's time you twist your mindset to at least start learning about money. Yes, that's basically it. No tutirauga ati mundu ucio ndari na mutwe mwega. Mundu ucio ona no akorwo ena wira munene muno no ndetikirite gwika atia ku learn about mbeca. Na mbeca ni sensitive na ufatie gwitikira niguo wike atia umenye mahuthiri ma mbeca, umenye uria ugucitara, umenye ni kuguci ugucitwara niguo cikure maundu ta mau uguo. Kaingĩ nĩ wĩigua mũndũ akĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ we mbeca nĩ cia gwĩtĩkĩrire. Hihi ngarigwo kuga mbeca nĩ cia gwĩtĩkĩrire nĩ kuga atĩa, nĩ thiri ĩrĩkũ mũndũ ũcio akoragwo nayo nĩgetha atĩ nĩ arahota kũnyita mbeca ciake agacionjorithia, unlike you ndirakuhe mbeca all the same no ndukuhota kuonjorithia uria ni ndiracionjorithia. No ririkane uria njugire relationship with money, wahota gukora mundu uyu ri ni risk taker na ni investor. Riu anyita mbeca ri ni aramenya angikorwo ndira expect kunyita kihoba kia mbeca kiigana ona ui ndiguciga tu bengi-ini ninguhota gwika atia ningwika una. Na kwit like when it comes to investment kwit types nyingi muno cia investment. Ona biacara mundu uyu gakora ni ara take more risk kuiga mbeca ciake biacara-ini no uyu ngiri no gucinyitirira agikaga atia agicihuthagira. Twambe tunyitirire hau producer Raja, twambe tuhumuke oro hanini muredi wa Kameme TV tathi na mbere na tabarira ya humuka tukĩarĩria ciĩgiĩ mbeca. Kameme TV. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Jumamosi mwezi wa Novemba, Kameme FM na Kameme TV tukanyitirira mathaga maitũ turakurehera Big Voices Festival Harrier Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival ikarumione Samido, Iyani, A-Rose, Prince Inda, DJ John Funme, Steve Rogers, DJ Dipul, Bensol, Joyce Wamama, Washkawa Mushedo, Wajiro Wawaya, MCs ne Jugush na Sekjen Goni Waboita. Nerawaru warodhiraga watukanago akea kikimia timatimbi mironomino kwenagagwala Hoigerane 2000 Huna tikiti kuitokira star 826 star 46 hash Big Voices Festival. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ.
gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oyas tũcokereria mwĩroreri wa Kameme TV na nyambe ngũmenyithie Jumamothi mweri 1 mweri ũyũ ũroka wa 11 mwaka ũyũ wa 2025 Kameme FM Raũndũme na Kameme TV nĩ magakũrehera mũgithi mũnene mũno kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ kĩgwa kũhihwo mũrĩo outdoor arena harĩa nightlife lounge and grill Murang'a. Nyogoka ugakorwo gĩcemania na pilot mwenyewe first officer niwe Jeff Njoroge wa kĩgwa kũhihwo mũrĩo oro ũndũ ũmwe na DJ Kariz 254 magakorwo kũndũ kũu na ithuĩ ta Kameme TV twakorwo tũgĩgũtambũrũkĩria kana tũgĩkũrehera mũgithi ũcio ĩmwe kwa ĩmwe. Thĩinĩ wa studio twĩna Madam Jane Gateshi ũrĩa ũrakorwo agĩthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Madam Jane, hena kĩndũ gĩgwĩtwo mathirĩ. Ũgakora he mũndũ ũtũraga thirĩ kuma Januari nginya Januari. Akiuma thirĩ ũyũ app ĩno arakomba ĩno ĩngĩ arĩhe ĩno. Arĩkia agakomba mũndũ ũngĩ nĩgetha arĩhe atũraga ũguo. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria ũguo? Debt management. Rĩu rĩ, ũgakora mũndũ ta ũyũ rĩ. Mbere rĩ ũbati kwĩyũria karĩ kĩ ndĩrakomba. Nĩkĩ kĩratũma ngombe? Ufati kwĩyũria atĩrĩrĩ to kwenda umwe ũkaraga arakomba kũrĩha gũkũ ningĩ agakomba gũkũ kũrĩha gũkũ rĩu nona nĩ kũhũrania ũrahũrania na nĩkĩ ũreka nĩ gũteithia ũrateithia andũ aya mena kambuni ici tiwe ũreteithia no ũbati kũmenya kĩhumo kĩa mbeca kĩhumo gĩakwa gĩa gũkomba kĩanjirie ha na it's okay ikarathi andĩka mathirĩ maku mothe andĩka loans ciaku ciria ciothe wĩ nacio anjĩrĩria kũruta imwe na ũkarora mbeca-inĩ ciria ciakwa ndĩ nacio rĩ ithe gender augire twĩke budgeting nĩ cigana ingĩhota gũ squeeze more nĩguo ndĩkie kũrĩha kĩ mathirĩ maya ona ndũkewĩra atĩ ciothe nĩ ũkũrĩkia hamwe ndũngĩhota ciandĩke anjĩrĩria na ici nini anjĩrĩria na warĩkia delete app ĩyo thiĩ kwĩ next warĩkia delete app ĩyo angĩkorwo nĩ aratohoete kana kĩamari anjĩrĩria gwĩka atĩa ona wanjĩrĩria kũmarĩha there is something also njugaga no wĩke debt restructuring no we ngombo ĩmwe nene one big loan kuma angĩkorwo kwĩ sacco rĩha maya mothe manini tigwo na ĩyo ĩmwe ũgĩka atĩa ũrarĩha because you find a big loan kũmĩrĩha rĩ ndĩkoragwo ĩ strenuous ta kũrĩha tũtũ tũingĩ twa kwanza mobile app mobile loan tiganai nacio na nĩgũcũkĩte nyingĩ na kwanza arafu matiroraga na nĩ mbeca na ihenya mũno tigana nacio because out of that nikio wonaga mbeca extra nikio wonaga mũndũ ona nĩ agũthi town ndagũbangĩte kũgũra kĩna no nĩ ũramenya ngũkĩheo kĩrĩa gaka gagĩkũhe mbeca ũkenda gwĩka atĩa gũkomba kaingĩ ũkoraga andũ arĩa mena app icio cia makombete mbeca ona hatirĩ kĩndũ mekire nacio ciarĩ nĩ ũndũ wa impulse buying kana nĩ ũndũ wa mahũthĩri marĩa ũtabangĩire yes so it's time to delete and maybe get one big circle na tukiarĩrĩria maroni rĩ he good loans na he bad loans angĩkorwo maroni maku nĩ they are the good loans it's okay to have them because you grow with loans angĩkorwo wĩna bad debts it's time to erase them cieherie twende kũmenya
good debts nĩ irĩkũ na bad debts nĩ irĩkũ? Good debts nĩ rĩrĩ, nĩ kĩndũ ta rĩu ta rĩngĩ mũndũ arathire aroya mortgage. Rĩu mortgage ĩyo rĩ ithe ti loan, but nĩ ũronire nyũmba. That's a good debt. He mũndũ wa biacara ũrathire aroya loan ku expand biacara yake. Ithe ndĩrarehe income. That's a good debt. He mũndũ he farmer arathire aralis mũgũnda aragũra ng'ombe, nĩ ndona muma na ndagĩtarĩ wa ng'ombe kana ndiũĩ nĩ wa ng'ombe aragũra ng'ombe. Ng'ombe ici ithe citirĩ mũrehagĩra income. That's a good debt. Bad debt nĩ wathiĩ wana rĩu ta rĩu ndona kawigi kau nĩ gathaka ndona rĩu thiĩ njethe mbeca kana ngombe thiĩ ngũre. That's a bad debt. Nĩ ndathiĩ ndaikara thĩ kikao ya wazee ndĩrenda ũmũthĩ nĩ mũkũmenya. Yes, that's ukaenda gwĩka atĩa ku extend kuoya loan kuma kwĩ one of the app. That's a bad debt. Haya mũraikaraga wega no tongania nĩ marahamire marathiĩ 3 bedroom kana 4 bedroom rĩ na ithuĩ twĩ 1 bedroom rĩ aca no mũhaka tũtingĩikara gũkũ ukaenda kuoya kĩ roni nĩguo wĩke atĩa mũhianane na ng'ania. That's a bad debt. No aigure weekend girls marathiĩ trip ndũrenda gũtigwo na ndũrenda kũmera ndũrenda kuonania ndũrĩ nacio. You end up taking a loan from the same chama. That's a bad debt. So bad debts basically are the debts that they don't add up to anything. They don't bring stirehaga income mehuko-inĩ itu. Yes, and the good debts are the ones that we keep on growing. Angĩkorwo nĩ ũrenda kuoya loan ũgũrĩre mwana kĩratũ kĩratũ gĩa cukuru rĩ, it's okay. Angĩkorwo no mũhaka no nginya no rĩ ngaũria atĩrĩrĩ ithe to ũbange mbere. Yes, to nginya akorwo nĩ tha icio nĩguo. Right. Yeah. He kĩndũ twĩtaga black tax na nĩ kĩrarehete rugarĩ mũno thĩinĩ wa nenda cia gũkinyanĩria na kwĩ mũroreri ũtoĩ black tax nĩkĩ? Thikũ ici tũciĩtaga love tax. Tondũ wahota black tax basically nĩ rĩrĩ ũrĩa mũndũ wina so many responsibilities, wina family irakũrora na rĩmwe black tax ni extendagi nginya friends. Hena friends maragutegemea but mũno ikoragwo i family kana aciari. Ugakora mũndũ ũyũ rĩ we Nairobi wĩ haso no andũ aya nĩ moĩ wĩ Nairobi nĩ manyitĩka nĩ kaũndũ no mahũragĩra thimũ makũhũrĩra no mũhaka ũtũme mbeca ciganona wĩna tarĩngĩ wĩna siblings aku me cukuru na rĩu ugakora nĩ ũrabatie gwĩka atĩa ũmabatie kũmabundithi kũmarĩhĩra bithi kana kama kũmagũrĩra shopping na kwĩna amwe makoragwo nĩ demanding. That's basically black tax is what nĩ andũ arĩa maratũ dependera financially. Okorwo nĩ aciari nĩ maritaire matia save retirement wakorwo mũciari ũcio nĩwe areka atĩa aragũtegemea no mũhaka ũrĩtũmaga kĩ mbeca mũciĩ. Rĩu that is basically what we call black tax. Kera mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna a lot of black tax it's okay, we love them but have a limit. Tigaga hĩndĩ ciothe wahũrĩrwo thimũ kabokombe nigetho kabokombe kaba wĩingĩre app inĩyo nĩguo ũtũme. Ta rĩu nĩ client ndĩrakwĩra nuthu wa mũcara ũthiaga he loan na nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa black tax. Na inyuĩ andũ arĩa me gĩcagi angĩkorwo mũndũ e Nairobi kana angĩkorwo mũndũ e wĩra onokorwo e gĩcagi na e wĩra please menya mũndũ ũcio ena responsibility ciake. Ndũkamũ strain to an extent ũtũme mũndũ ũyũ aingĩre ngombo-inĩ ĩrĩa tauma aingĩre nĩguo understand. Ona no there is something else angĩkorwo wĩna nĩ tũteithagia aciari na nĩ tũteithagia family na nĩ tũteithagia rĩmwe arata ikarathi nao omere atĩrĩrĩ o mũico wa mweri rĩ gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo ndĩkaga atĩa ndĩgũtũmagĩra ũgĩka budgeting yaku ũkamenya ici nĩcio love tax yakwa ĩno nĩyo ndĩhũthagĩra gũtũmĩra maybe aciari kana gũtũmĩra andũ arĩa mara depend na mbeca nĩguo nawe nĩ ũkũhota gwĩbanga gatagatĩ ka mweri kĩndũ kĩngĩkĩka rĩ na angĩkorwo wĩna dependents aingĩ mũno rĩ ndwanjĩrĩrie kũmaigĩra ka emergency fund kao kando ndwari nĩ ũkaga na ti ũru angĩkorwo wĩna ka emergency fund karĩa ka ũigĩte kando rĩ nona nĩho mũgũthiĩ handũ ha ũthiĩ wĩke atĩa ucoke ki ngombo-inĩ. Right. So black tax is our love tax and it's there. No ru tha ici ri ngoria atiriri taru generation ino turathiĩ ri Gen Z ri ndigwĩciria nĩ mateithagia ndigwĩciria head Gen Z ũteithagia mũciari eragwo atĩa wĩbange millennials nĩ ithuĩ turakora turateithia but we might be the last generation ya gwĩka atĩa
ya gwika uguo na riu no tukorwo na riu millennial ndemeraga atiriri anjiriria gu save retirement thaici ugakora ihi no kunene kiki no twina mentality taringi ki ati ciana citu ni cigoka gwika atia gututaithia o uria turateithia ciari it might not happen so to avoid black tax and it's time to cut it twanjiriria gwika atia gwibanga kahora na angikorwo wi hau it's a very emotional thing. It's time to say sometimes no. Ni nyona thimu kuma gwi kazi ni wako na kamenya ni rimwe ni njira mundu okorwo ndungihota kuga no ni agwitia ngiri iyo ndumune 500 hindi yo engi atagagigwitia ngiri agagwitia ki 500 agwitia 5 ri ndukat nuthu ndumune 250 no ugathie ugikaga atia ukireduceagi no angikorwo no muhaka uteithie especially aciari na nitumendete muno na no muhaka turi mateithia mere atiriri mami baba mbeca ici nicio ndiragutumira ki o mweri mwibange nacio angikorwo ti uguo ri methere a source of income ndumagurire okorwo megicagi na mena mugunda munene ri ndumagurire mugunda kiria either ng'ombe makonaga iria ri mbeca icio cigene handu mangira mbeca okay na tukerie maundu ta maya no twarie maybe ta miario ya kawaida no thaici uguo wagweta hena millennials thaici mataranagiria na aciari yake gitumine ki we muciari aiguire kana onaga mwana wake aturaga Nairobi na ni maturaga wira no na mbeca icio mundu uyu arona ri we mwenyewe iti muiganaga na family yake no ni aroretwo iguru akorwa giteithia family yake na ni gwenda waririe ngoro ya mundu tocio uratwirorera family yake ndiri yahota kumu understand ati mbeca ici mwiciragia ndena cio ri kata ni munyoni naga kuo kega ndi tukuka ndina mbeca ugakora ni makurakarira aria muciaranirwo aciari aku ugira mundu ti ucio atia ndugakue ngoro it's okay no riu ri ongikorwo ni urenda kumend relationship yo na aciari ri thi mwikarevi ariai moni ati ni kurega ndegaga gwika atia kumuteithia no ri ndagire family kana ndagire ki kana you know na niguo mbeca ciakwa cikarite mere uria kuri no mori atiriri niguo tutaithanie ri niki nyingi muteithia ona inyuire handu ha mwanjagie kuhurira thimu all the time ri mwanjaririe gwika atia gwikuria no ningi ugakora atiriri mundu uyu ri kuria aumite ri ona amaigira biacara ri ciothe ni kurio cikuria riu nikio ngamwira atiriri ungirora mbeca-ini ciaku ri ni what amount of money ungitumaga utari na ki na stress na umaiguithie mumenyage nie mbere na thutha ici nicio ongekorwo ni 5,000 ici nicio mwibange nacio na mutigeke ate mutikandakarire wira Nairobi ni twiragwo tukite kuhasupio no aciari mumenya atiriri onokorwo andu me Nairobi ri mahitaji ma andu aria me Nairobi ni maingi gukira ma andu aria me gicagi wahota gukora mundu uyu ni ara double income gukira uria wi gicagi no uria wi gicagi ni akohota gwibanga mo gukira uyu wi Nairobi niki rent transport twina maundu maingi muno me andu aya me town na to Nairobi tu town ciothe life is expensive no riu ri ikarai thi ariai tell them ici nicio mbeca ndinacio na ici nicio ingihota ona angikorwo ona you know there is no way I can extend than this yes okay na turi hau ni gwenda twaririe andu mari ngoro njega fiu ati ona ungimuhoya mbeca ndangikuima iria kana kiria auma nakio kinini nikio gukunengera na maybe ona ni muthuri family yake ni etereire atware kindu hwaini na ndari kindu na ti ati ni kuhuthira na huthirire no kuheana heanire overgive us yes those are type of other people with relationship with money they overgive someone mundu ucio rimwe ikoragwo haritu kwanjiriria gucenjia mindset ya mundu uyu to riu no muhaka turore kihumo kia mundu uyu kuoverheana niki to no muhaka hakorwo niki kiratuma mundu uyu akorwo an overgiving person na maybe ni maundu mariku macio macungagiriria mundu gukorwo ari overgiver o uria twakurire it all comes down to how you grew up how you saw people doing with money teru nona angikorwo wakurire family-ini ya mwari na thina muno na taringi ukona twari na thina ri ndingienda mundu ucio tokorwo nikio aragerera riu out of the psychology of us we end up overgiving na rimwe koragwo kanitha
tuonire taringi aciari make overgive riu mundu uyu akuraga agika atia aki overgive na ndirauga kuhe kanitha ni uru ni wega muno but you need to understand kihumo giki kiratuma heane mbeca niki kiumite na niki na riu mundu uyu ngamwira angikorwo we an overgiver person na ni urekire budget yaku have a limit it's okay to give but have a limit na ndukaheane mbeca ciria utangihota ku lose heana mbeca ukimenyaga mbeca ici ndiraheana ciahota gucoka kana ciage gucoka yes loan people money that you know you can be able to lose thaici he mundu ratwirorera ni mundu maybe wanakorwo na mbeca no agicihuthira uru na riu thaici aturaga thinikaga maybe mundu wari na wira mwega na riria abatie kuhuthira mbeca icio arihagwo gwiteithia ndeteithirie mundu ucio aturaga na regret I wish okiroko aririka riekaga na mbeca icio mena akaigua enyarara na akarigwo no ngahota gukira ringi mbeca icio ni ikahota gucoka ringi mundu ta ucio ngumwira atiriri it's okay but you have another day today riu tiga guikara thi tiga ku regret ikara thi we uria atiriri niki giki ingihota gwika nyanjiririe kuona ciringi iyo ona to muhaka wanjiririe wari na biacara nene ikigwa covid biacara nyingi muno ni ciahingirwo kana covid andu aingi ni maluzire kiria muno mawira manene no riu ri ikarathi what niki kiwekaga kiari extraordinary anjiriria na hau is it a skill wageire ndonjiririe kumenya niki ingihota gwika nyanjiririe kuona ciringi iyo yake ya iyo ciringi extra andu ingi ukoraga muno ri out of shame wakarwa mundu uyu yes nyari nginya na makari maingi kiki no ri ukaira mundu ucio ithe ndui gutwara ngari ithe to utuike uber driver ithe to utuike ndereba wakina ajiriria handu bora at least ciringi ajiriria gwika ati gucoka out of ciringi iyo irajiriria gucoka ri ajiriria kumiga gutumira ithano kuiga ithano out of icio raigari nicio ciguhota gwika atia gutuma urise ringi and it's not too late starting today is okay yes because out of risk uguo ile hindi ndathoma hindi Trump arorire abega in the street akira mutumia wake ni uramenya uria ena mbeca nyingi kungira to ari na ngombo ya almost 900 million dollars it's so it's okay and andu aingi ni makoragwo uguo no riu ri nduka lose hope etha haria ungianjiriria etha kiria ungika yes koguo ndugaikari oro hau kwina ihinda ria keri tukirikiriria maundu maingi ndirakuria no gacokereria ukanjira ni uria twakurire na riu reke twende kumenya tungihota atia guthomithia ciana citu mihuthire miega ya mbeca ni njira iriku tungimathomithia as young as they are nigetha makure na a good relationship with money ni ndirauga muno ni uria twakurire to niguo uria tuonira aciari aitu magika yes no tureka rimwe ni cukuru kana kanitha uria twabundithia but nona o mwana kuma munini there are levels na nĩnjĩrĩte atumia ũrĩa magũbundithia ciana ibuku-inĩ rĩu rĩakwa but nona kana angĩkorwo nĩ kanini ndwanjĩrĩrie gũkahe mbeca ũgakera atĩrĩrĩ ici rĩ ũthiĩ tũgathi nawe supermarket ũkamera mwana ũcio ũkũhũthĩra mbeca ici nginya ciringi 50 okorwo nĩ igana wa mũne 50 ĩno ĩngĩ rĩ tũtige tũiga rĩ ũmenya nĩyo tũkahũthĩra kĩ next month that's a way of training that kid to delay their gratification immediately angikorwo mwana ucio ti munini uguo ri kana no wike another thing that I do with my kids uka make sure angikorwo ni birthday ri ukera mwana uyu atiriri tutikuhitukia tutirihitukagia ngiri taringi ngiri 20 kana ngiri 10 kana ngiri 5 mwana ucio akamenya atiriri ni tubangaga no kanjiriria kuonia mwana ucio atiriri piggy bank ni yaku ri turianjagiria gwikia ki o igana o magana meri ni undu wake next year that is how you start showing them to save for a planned thing hena ciana ici nene hanini mutikare thi nacio mukamonia atiriri ino niyo budget ya mucii mwana ucio ni akulearn budgeting out of that hena aria nene ndoma introduce ginya tax ukama introduce lessons ici cia ukama kama kana kababa uka nona mugondo uyu twinaguo ni turihagira ki ino na ino nino mugondo uyu reke mamenye
Okay. It's time you tell them as it is. Reke mamenye ni gukoragwo na these types of tax. Reke mamenye mugunda uyu ri niguo tugie ri twathire nginya kwiloya. Reke mamenye maundu maya. It's time we start telling our kids as it is na showing them how it is. Tari gukorwo ni urathi bengi ri ugathie nake. Angikorwo ni loan urathi kuoya thie nake. Negotiate. You know, be open with your money. All right. Out of that negotiate ici cigukura ciike ci financial literate. Angikorwo ni on a simple things ukamera mami nona school fees no ndirakurihira ndimeigaga hana after 3 months ri nona mbeca ciria cikoretwo ci iguru wacio ici cia iguru wacio nicio ngukuheta pocket money mwana ucio akamenya mami nyanjigire ni aigaga ki ni aigaga fithi taringi aigite money market after 3 months ri fithi yo yakwa ri nikoragwo na ki ikurite mbeca ici cikurite nicio cia ukamwira ni ndiriruta mbeca ki muhuko nguhe ciria ndiraiga cia icio cia iguru nicio ndikaga atia ndikwe it's out of giving them the financial knowledge in everything that we do as a journey. Nigetha nginya mwana ucio angigakuhoya kindu mwire ndari na mbeca ndakarakara nya gukorwo understand it mama ekaga uno kana baba sivaga mbeca uno na umatware kuria urutaga wira niguo mamenye kuria ciumaga mwana ucio wamwira no umuthi aca ndikuhota kugura ndinona mbeca nya ku understand kariki mami atano na mbeca because wira wake uhiano uyu no no aciari hena angi aciari millennials no amenya twakurire tukiragwo no riu tha ici ni yes kwe ciana we are spoiling those kids tiga kuga yes all the time sometimes say yes with a plan ndukauga ningi no toithu no out of kuga no no ni ndiruga na twerwo ngingi no ri tukaheo explanation tiga tukujira no tiga kujira no with a plan and yes with a plan jira no niki wa jira no ni ndu warireke tubange urenda kina December niguo ngakorwo nyonete mbeca ici na ni cigaigana ndi tugeka kindu kiu hindi iyo thank you tukirekereria renda uge kaundu gaku ka muthia na maybe utwire mundu uragufatara arafatara uge waku angikuonako mundu ungifatara akugura tukoragwo office citu cikoragwo Ridgeways Astro Petrol Station first floor kana no to follow in social media at Japesh Financial Solutions kana page yakwa at Jane Gitiche na nigwenda akamwira turekete nigwenda kugeithia mami witu mugeithie warubaga etagwo nyina Kariuki wa Githii mami ndakugeithia ni Jane aratuona umuthi but basically that's what we do. We also do train for corporate angikorwo taru inyu no mutwite tuikare na staff othe arafu tuma train ku wegi besha financial wellness na money management yes ni twikaga uguo wothe kana uke kirathi gitu one last word knowledge is power but financial knowledge that's freedom it's time we all get that financial knowledge na it's only nie jugaga at least try as much as possible ku either wiki ngima learn about finances something new so that we can have that power of financial freedom thank you so much ni undu wa guka gutuhegia makiria na ni tugwika tugigwitaga kaingi tondu mbeca turacinyita o muthenya koguo nitugubatara kuririkanaga ni tubatie gucihuthira uria kwagirire ni ngatho kuri we mwirereri wa Kameme TV twakorwo na ihinda riega muno mathaa meri twaraniria wega twari kwariria we murimi wewe uri kuhuthira mbeca ciaku ni ndakena muno ni ndwa gukorwo nawe ni tagwo wahu wa Kareithi gakwendithiria hwaini mwega tucemanie muthenya wa rucio ngai njega Kameme TV muthegi wa ruriri. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. People
Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. We're all in this thing together, then why can't we all just live as one? Greetings, Kenya, Mambo Vepe. This is Lucian the Messenger inviting you when K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground. Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets. It's going to be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there. Judgment in I go pretty. Iniquity. Unity is strength and the strength is the power. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Kameme kayo kamu igana Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwihorere Mataha ma Jahi. Waithaka wa Jeni akwihorere Mataha ma Joe. Kamoko akwihorere Mataha ma Miji. Muigai wa Njoroge akwihorere Mataha ma Jahi. John Bogwa Nakatempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1,500 na muri adu atano neshirigi giri idadatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80#. Oka turumanire Mataha maitu. Makaino Keita. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kia Jahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV.